Ya wendia wa mĩgũnda, ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Some of our friends are complaining that we are doing too much trade with China. Kenya gũtetera thiritũ yao na China rĩrĩa Amerika yendekithĩtie ndũgũ yao na Kenya ĩthũrimwo kerĩ. President Ruto gũtetera kĩgĩna kĩa Hustler akiuga arĩa marakĩhũra matirendera Kenya wega. Na barabara ngũrani kũhingwo rũciũ mbere ya mbĩtĩka hiũ ya timu ya Harambee Stars na Angola. Tarĩki nĩ 6 mweri-inĩ wa 8 mwaka wa 2025, mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia bũrũri. Ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatatũ, na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona nja wa bũrũri wa Kenya, ngĩikarĩra mwaro wa Wakarura wa Nyũtũ. Ririkana no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba nguhĩ ya ndũmĩrĩri nĩyo 22488, na oho no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria kwa Facebook ona kũrĩa kwa YouTube, no wathiĩ gwa Citizen Digital tũrĩ o kuo. Na ningĩ gũtereba rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci na mwathĩrĩri na njĩra ciĩko agetwo Tracy Wairimũ. Na tũkĩambĩrĩria marĩa tũrĩ namo nĩ atĩ President William Ruto nĩ ateteire itua rĩake rĩa kũrutithania wĩra na bũrũri wa China rĩrĩ bũrũri wa Amerika ũrenda ngwatanĩro yao na Kenya ĩthũrimwo werũ mwaka ũmwe thutha wa Kenya gũthukĩrwo gĩturwa kĩa mũmemba ũtarĩ wa gũtũũra ngwatanĩro-inĩ ya NATO. Thiritũ ya hakuhĩ gatagatĩ ga Kenya na China nĩyo ĩtumũrĩte ndereti mbunge-inĩ ya Senate ya Amerika kũrĩa ũthuthuria wĩgiĩ thiritũ ya Kenya na bũrũri ũcio ĩtanyĩtwo kũigĩrĩrwo gabirũ. Mwangi wa Maina No tũhinyĩirie riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ thiritũ ya Kenya na bũrũri wa Amerika ĩkirie kũgagata thutha wa bunge ya Senate ya bũrũri wa Amerika gwathana ũthuthuria wa mũrũgamo wa Kenya ta mũmemba ũtarĩ wa gũtũũra ngwatanĩro-inĩ ya NATO ũtabanio thĩinĩ wa thikũ 90. President William Ruto nĩ ũmũrũrũkĩte gũtetera ndũgũ ya Kenya na China ĩrĩa ĩrakarĩtie Amerika. Ruto oigĩte bũrũri wa China nĩ wĩtĩkĩrĩte kũgacĩrithia wonjoria na Kenya na kweheria magoti matiganĩte harĩ indo iria Kenya ĩrenderia China. They have agreed to a reciprocal arrangement between Kenya and China. They have agreed to remove all the tariffs on our tea, on our coffee, on our avocado, and all other agricultural exports. It's partly why I have a bit of a problem with some of our friends, but it is what I must do for Kenya. Ruto onekete gũkĩrĩra Amerika akiuga mararakara nĩ ũndũ wa Kenya gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ũiguano na China, akiuga gũtirĩ hĩndĩ Kenya ĩrĩcoka na thutha. Some of our friends are complaining that we are doing too much trade with China. Honestly, I mean, you know, when I sat with President Xi, I had a very candid conversation, and I told him that Kenya is importing 600 billion of products from China. Yet we are only exporting maybe 300 or 5%, according to Lee. You know, that trade imbalance is serious. Mwaka ũmwe tu thutha wa Kenya gũthukĩrwo gĩturwa kĩa mũmemba ũtarĩ wa gũtũũra wa NATO, gĩturwa kĩrĩa gĩũkaga na mawega kĩondo kĩgima kuma ũteithio wa kĩmbeca, matharaita ma kĩmbirarũ, gĩthomo gĩa kũhĩtana na itoi hamwe na ũnyitanĩri wa ũgacerũ. Bunge ya Senate ya Amerika ĩrenda macokio igũrũ rĩa ngwatanĩro ya Kenya na Amerika harĩ kũhũrana na itoi, gũcokereria thayũ Haiti na thiriti ya Kenya na Amerika kĩwonjoria. Amerika ĩrorota thirikari ya Kenya nĩ gũtaganĩria ũrata wao wa hakuhĩ na mabũrũri mangĩ marĩa nĩ China, Russia na Iran. Oho thirikari ya President William Ruto ĩrorotwo nĩ ũnyitanĩri wa ikundi cia itoi na wĩkinaĩ hamwe nacio gĩkundi kĩa RSF kuma Sudan na Al-Shabaab kuma Somalia. Oho Amerika no ĩrorota ũtongoria wa President Ruto nĩ kũhũthĩra ũteithio wa ũgacerũ ũrĩa Kenya yamũkagĩra kuma Amerika kũguraria, kũnyita mĩgwate hamwe na kũgera a Kenya ngero. We agree with the proposed recommendation that Kenya should be removed as a member of the, it's called the NATO non-member alliance, you know, because we believe that international human rights standards must be respected by everyone. Kũngĩkinyanĩria atĩ Kenya nĩ ĩgũtunyũkithio gĩturwa kĩa mũmemba ũtarĩ wa gũtũũra wa NATO, bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa gũthũkia rĩtwa maitho-inĩ ma kĩmabũrũri, kũũrĩrwo nĩ mweke wa kũheo ngombo cia kũgũra matharaita, gũteithĩrĩrio nĩ Amerika ũthuthuria-inĩ wa mbara hamwe na kũnyitĩrĩra na Amerika, gũthomithia maabithaa a mbirarũ a ũgacerũ hamwe na Kenya gũtunyũkithio kandarathi cia gũthondeka matharaita ma bũrũri wa Amerika marĩa marahũthĩka mabũrũri-inĩ matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto nĩ ateteire kĩgĩna kĩa Hustler akiuga arĩa makoretwo makĩhũra kĩgĩna gĩkĩ nĩ arĩa matarenda kuona a Kenya makĩgĩa na mweke wa kwĩyũkĩrĩria. Kũringana na President, a Kenya mirioni 26 nĩo marĩkĩtie kũheo ciringi birioni 72 mbeca iria imateithĩtie kwarahũra ona kwandandũra biacara ciao. Wambui wa Macharia arĩ na riboti ĩno makĩria. Mũcemanio-inĩ gatagatĩ ga President William Ruto na onjoria makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩhutia wonjoria bũrũri-inĩ, President nĩ agathĩrĩirie onjoria aya akiuga nĩ manyitĩte itemi rĩnene harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. If the Kenyan economy were a living body, its vital organs would confirm robust health. We are now ranked the sixth largest economy in Africa. Akĩaria ciĩgiĩ ũkũria, President nĩ atarĩirie itemi rĩrĩa rĩnyitĩtwo nĩ ciringi birioni 72 cia Hustler Fund iria irĩkĩtie kũheanwo kũrĩ akenya mirioni 26 iria arauga ihũthĩkĩte gũkũria biacara nini. Some of our friends, a microloan of 1,000 seems too small to matter to anybody. But that is only because They have never walked in the shoes of those who were left at the margins of our society for far too long. They have never experienced the despair of being locked out of the financial system, like millions of Kenyans have been for a long time. Augĩte arĩa maramenereria mũbango ũyũ nĩ andũ arĩa matarakena kuona kũrĩ na ahũri biacara nini marona gwa gũteng'era na kuona mbeca cia kũhũra njeki biacara ciao matekũgio. We have 2 million Kenyans who wake up every morning to borrow money from the Hustler Fund. You should look at the dashboard of the Hustler Fund to know what is going on. We have now 650,000 Kenyans whose credit behavior has enabled them to progress into what we are calling bridge loan. Oho nĩ ateanĩirie mĩario ya atĩ mbeca ici itirĩhagwo nĩ arĩa moire, akiuga gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ya Hustler Fund yũrĩte na Kenya no megũthiĩ na mbere na kũgunĩka. President nĩ erĩte onjoria thirikari yake nĩ ĩgũtigĩrĩra kũrĩ na rĩera rĩega rĩa wonjoria bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũgĩtigana riboti ya Wambui wa Macharia nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua augĩte ũrata gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Amerika ũrahotoma kumana na ciĩko cia thirikari ya President William Ruto cia kwagarara ihoto cia mũingĩ na njĩra ya kũraga andũ ethĩ na kũmanyita mĩgwate. Akĩaria arĩ mũciĩ wa Kansas, America, Rigathi augĩte angĩgatuĩka president nĩ akomba kabinti ya mwanya ya gũthuthuria njũragano ihanĩkĩte rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza hamwe na ũnyitani wa mĩgwate. Rĩrĩ mbunge ya Senate ya bũrũri wa Amerika ĩrĩgĩrĩirwo kwarĩrĩria ngwatanĩro na ũrata gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Amerika, bũrũri wa Kenya ũkĩeherio ta mũrata ũtarĩ wa gũtũũra wa ngwatanĩro ya NATO. President Ruto nĩ amenereirio nĩ gĩcunjĩ kĩa atongoria makiuga wagarari wa ihoto rungu rwa thirikari yake nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte Amerika yanjie mũtaratara wa gũikia Kenya nja ta mũrata wa hakuhĩ. Akĩaria arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua augĩte President Ruto nĩwe ũikĩtie bũrũri wa Kenya irima-inĩ rĩrĩ. In fact, it is very sad that President William Ruto had the audacity to publicly issue orders for people to be shot. These are some of the things that must find their way on the floor of the Senate here in the United States so that the American government can be well appraised of what is going on back at home. Ũrata wa Kenya na Amerika wambatire ngathĩ ĩmwe igũrũ hĩndĩ ya wathani wa President Joe Biden rĩrĩa President Ruto acerete Amerika. I want to appeal to the people of Kenya living here and working here in the United States to take time to lobby their senators and their congressmen so that they can know exactly what is happening in Kenya, so that when this particular motion comes up for discussion, there is support from the senators here in the United States. Gachagua augĩte angĩgatuĩka president nĩ agacirithia arĩa othe matabanĩtie ciĩko cia mũgarũ na watho, imwe ciacio igĩtũma bũrũri wa Kenya ũikio nja nĩ mabũrũri mangĩ. If I'm elected as president of the Republic of Kenya in 2027, my first action in office will be to set up a judicial commission of inquiry to inquire on the killings that took place on June 25th and the subsequent killings that have taken place since then, the issues of abductions. Nĩ amenereirie mũbango wa thirikari wa kũhũra andũ njeki matũũra-inĩ, akiuga nĩ mbeca cia ungumania irahũthĩka kũhaka aikia a kura mbere ya gĩthurano kĩnene. If he wants to do real empowerment, he needs to bring a bill in parliament where these programs are well explained and included in the budget so that there is an organized way of doing empowerment. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo ya Mũriũki wa Mũcoki kuma bũrũri wa Amerika, tũcoke gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa atĩ gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ gĩa Vocal Africa nĩ gĩũkĩrĩire rũhonge rwa borithi nĩ gũtongoria harĩ riboti rũhonge rwa kũhũrana na ungumania ya EACC ĩgiĩ woi wa mahaki. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩheanĩte mendekithia ma kũrũnga icũrĩ rũhonge-inĩ rwa borithi makĩenda rũteanĩrio na kũmbwo werũ na grade ya kũingĩra rũhonge-inĩ rũrũ yambatĩrio nginyagia C-plane. Oho morĩtie rũhonge rwa IPOA kũheo wĩyathi na kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo kũhota gũthũrima mĩgendere ya maabithaa aya a borithi. We say with absolute clarity and conviction, you cannot kill us and steal from us too. We refuse to live under a state-sponsored criminal enterprise. Raise the minimum entry requirement to KCSE C-plane. Demand an urgent, fearless and total disbandment and recruitment of policies in Kenya. The NPSC must be independent, well-funded and empowered to vet, discipline and overseas police. The Independent Policing Oversight Authority, IPOA, must be financially autonomous. Na tũgĩtigana na ĩyo nĩ atĩ rũhonge rwa traffic county-inĩ ya Nairobi nĩ rũrekereirie mwerekera wa barabara iria ikahingwo tarĩki 7 kũrũmĩrĩra mbĩtĩka cia CHAN iria igatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na Nyayo na mũno nditimũrano ya timu ya Harambee Stars na Angola. Mũingĩ waya kũgirĩka makĩria kuona barabara iria ihutĩtie iharo cia Kasarani na Nyayo nĩcio hutie makĩria. Athagania mbĩtĩka cia CHAN makiuga nĩ ikinya rĩgũteithĩrĩria athaki, macambĩki na aharĩrĩria angĩ a mbĩtĩka ici gũkinya iharo-inĩ ici hatarĩ kĩhĩngĩca. Waithĩra Nduati wa Mwangi ena ũhoro ũcio makĩria. Mbere ya nditimũrano hiyo ĩrĩa yetereirwo na mĩto mbĩtĩka-inĩ cia CHAN, timu ya Harambee Stars ikĩng'ethanĩra na Angola hamwe na DR Congo magĩtimũrana na Zambia, rũhonge rwa traffic nĩ rwanĩrĩire kũhingwo gwa barabara ngũrani nĩguo kũhũthia mĩthiĩre ya athaki na macambĩki iharo-inĩ, ndeto ĩrĩa yaya gũthararia ũkui na njĩra nene. Mbere ya mbĩtĩka ici iria igathakĩrwo iharo-inĩ cia Kasarani na Nyayo, barabara iria ikahutio nĩ mbĩtĩka ici nĩ ikahingwo, iria nĩ hamwe na barabara ya Aerodrome ĩrĩa ĩkahingwo kuma mũthiũrũrũko wa Madaraka nginya mũthiũrũrũko wa Bunyala, ĩngĩ nĩ barabara ya Lang'ata ĩrĩa ĩkahingwo kuma Madaraka nginya mũthiũrũrũko wa Lusaka mwena ũmwe, oro hamwe na barabara ya Mombasa kuma Lusaka nginya mũthiũrũrũko wa Bunyala mwena ũmwe. Ngari iria ihũthagĩra barabara nene ya Thika cikiuma na Thika ikerekerio barabara-inĩ ya Eastern Bypass cingĩre barabara-inĩ ya Kiambu kana Limuru nĩguo gũkinya Nairobi, na ikiuma ikarũmĩrĩra o barabara icio gũcoka na Thika. Ngari kuma barabara nene ya Mombasa irĩbataraga kũgera barabara-inĩ ya Likoni Enterprise kana kũhũthĩra barabara ya Southern Bypass kuma junction-inĩ ya Ole Sereni. Ngari kuma barabara ya Lang'ata kwerekera Nairobi gatagatĩ ibatiĩ kũhũthĩra barabara ya Raila Odinga kana Muhoho kuma mũthiũrũrũko wa Mbagathi nĩguo kũingĩra Nairobi gatagatĩ. Matereba arĩa magakorwo magĩkua macambĩki gũthiĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani magĩrĩire kũhũthĩra Rwaraka, Babadogo nginya mũthiũrũrũko-inĩ wa Ngomongo. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Riboti ĩyo njega ikĩgĩmainie na mbĩtĩka cia CHAN na mweri 7 kana tarĩki 7 nĩ mũthenya wa rũciũ. Mwĩroreri ndũgakĩone tarĩ kũnene mũno. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mbura nene ĩrĩa ĩraura kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ yambĩte kũhotomia waki wa barabara ya Tumaini gwa Kĩhĩa gũthiĩ gwa Kĩongo. Waki wa barabara ĩyo nĩ wambĩte kũrũgama na matinga mamwe magathamio. Mũingĩ wa Kĩha wa harĩa barabara ĩyo ĩkinyĩtio gwakĩrwo kana gwĩkĩrwo rami makĩgũmĩrwo nĩ thĩna mũnene. Simon Ngure nĩ egũcerete mwena ũcio na atũharĩria riboti ĩno. Thutha wa munini wa President Kithure Kindiki guthurima waki wa tabarĩra ya Tumaini guthi gwa Kahĩa nginya gwa Kĩongo ta mĩeri 3 mĩthiru, rĩu tabarĩra ĩyo nĩ yambĩte kũrũgama kwa ihinda kumana na kĩrĩa mwene kandarathi ĩyo augĩte nĩ mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio na ĩkahotomia mũrutĩre wa wĩra. Bara ĩno thaa ici nĩ ĩrũgamĩte na tũgĩthikĩrĩria contractor akiremu nĩ mbura nene, of which tũtirona mbura nene mũno ya kũgiria gwakwo, na guoya witũ nĩ rĩrĩ, hihi ekoya gũkiremu atĩ nĩ mbura nene, matinga maya marĩkia kuma haha tũgacoka tũmage tondũ nĩ tuonete ũguo gũgĩthiĩ ũguo kũndũ kũngĩ. Mũingĩ ugĩte barabara ĩyo nĩ ya bata mũno harĩo kuona nĩ ĩhũthĩkaga kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ nginya thoko-inĩ thĩinĩ na nja wa kaũntĩ ya Nyandarua, na ũguo makenda mwene kandarathi ĩyo atigĩrĩre wĩra ũcio nĩ warĩka wona mbura yacenia. Matarĩirie atĩ wona tabarĩra ĩyo yakinyanĩra nĩ ĩkũhingũra matũũra matiganĩte na kũnyihia ngarama ya ũkui arĩyo ĩkoretwo ĩgĩtũma arĩmi aingĩ gũthiĩ hathara kĩmera thutha wa kĩngĩ. Tũrĩmaga mbembe gũkũ, nĩ tũrĩmaga mboga, tũrĩmaga waru, Rĩu ihinda rĩa kinya rĩa waru andũ no maumĩririe matinga gũkũ tondũ Tabarĩra citiganĩte cia thirikari mwena ũcio. Tũnyitane na wĩtĩkio, turauga rĩu Nyandarua nĩ ithuĩ tũgũtongoria thĩinĩ wa Mount Kenya na tũtikũrigia rĩngĩ. Sawa sawa, tũnyitĩrĩre thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩkamagwo ĩrĩa ĩnjoku. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na rĩu tume kũu kaunti-inĩ ya Nyandarua tũcokererie nginya gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩgetha twambe tũikĩrie o hanini, no twacokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. O nawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na ciĩna gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. My friend, wĩna ũndũ ũrabatara mbeca urgently, ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondũ Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only, na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70%, nayo import duty tũkũfinancaga 100%. Tũheanaga kwanjia 100,000 nginya 10,000,000 na Interest itũ nĩyo ĩthĩ mũno in the market. Nairobi twĩ Information House third floor, na twĩ Mombatha, Kitengela na Eastern Bypass. Thimũ nĩ 0719 880 883. Website nĩ www.togetherasone.co.ke. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ũkĩra wĩna muoroto bũrũri ũtanaihũra inegene na matũhũhũ tũkamũrĩka marĩa marakunũka kũmuramura magathĩti rũcinĩ nĩ kwa mwanya ngindĩrĩku na ndĩtigaga kũũria nĩkĩĩ gĩtũmi twarahũkaga na ciũria iria igũkoniĩ we kũringana nawe thayũ ugaga nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ kuma ũteti public participation yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mbere Macani mendagio through the government, license iheanagwo through the government. Family mĩciĩ ĩragwo nĩ gĩkũyũ nĩ ndogo. Ona arĩa marĩ kĩhiko-inĩ ndagĩka ĩno nĩ aramenya harĩa mũigua wake ũrĩ, no ningĩ mũigua ũcio nĩ kũrutwo ũrutagwo. Ũgima wa mwĩrĩ mĩaka ndĩngĩtũma magego maku maume gĩko nĩkĩo gĩtũmaga nda tiyo ĩrĩaga irio, kĩrĩa kĩrĩaga irio nĩ cells cia mũndũ. Wa gatano naguo nĩ ihinda rĩkũranĩire wega rĩa kũrora marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩthako. Aria cia karate tumenya ararĩrĩria ũhoro wa mũthako ũrĩkũ, tũtikone taekwondo thĩinĩ wa karate ĩrĩa araria na tũtikone judo thĩinĩ wa mũthako. Inoro rũcinĩ o mũthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ tondũ we nĩ mwana wa ngombo onake agatuĩka ngombo no kũmenyaga no agwĩtĩkĩra wĩra tondũ rĩu ngombo gũtirĩ hĩndĩ ĩyo ĩregaga. Wendo ndĩrenda gũkwĩra ndĩna ũhoro mwega ũkwĩgiĩ. We nĩ ũhĩtũkĩte kĩgeranio gĩa korenji ĩrĩa ũrorĩtie. Ũrenda kũihũria na njĩra ĩno? Ũũ nĩguo kũihũria ithenya rĩu na nĩ rita rĩaku rĩa mbere. Nĩtwacokereria mwĩroreri ngũnyite ũgeni o rĩngĩ nĩgetha tũingĩre ikereka-inĩ rĩrĩ ngũmenyithie marĩa mangĩ tũkĩrĩ namo na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Chairman wa IEBC Erastus Ethekon nĩerĩire ya Kenya atĩ gĩthurano gĩa 2027 nĩgĩgakorwo kĩrĩ na waragania akĩrĩra Kenya nĩguo ũgathamaka. O rĩrĩ athiriti President William Ruto makiugĩte gĩthurano gĩkĩ nĩgĩgakorwo gĩgĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ethekon arĩtie maya hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro arĩa tũgĩrĩtie wĩra wao mbere na hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Gĩtonga wa Mbui ena ũhoro makĩria. Ona thengia wa atongoria arĩa manyitaga mbaru matĩna merĩ ma President William Ruto kwĩhũra gĩthũri na kuga atĩ President Ruto akahotana na njĩra ciothe igũrũ wa irebe-inĩ. Chairman wa IEBC Erastus Ethekon ahoretie atongoria aya tagatawa akiuga njĩra ya kũingata kana gũcokia mũtongoria o wothe ĩkoragwo ĩrĩ kũhetũkĩra irebe-inĩ na kamĩtĩ ya IEBC ĩgatigĩrĩra nĩ yakinyanĩria wendi wa Kenya. 2027 I personally don't think there'll be stealing of votes. It's almost an impossibility. But if there are loopholes, please bring those point outs to us so that we can seal the loopholes if there are any. So we are open to that. Kamĩtĩ ĩno oho yugĩte nĩ ĩkũnyitanĩra na wabici ya mũnene wa watho gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra watho wa kambĩini cia kĩũteti mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano nĩ wahĩtũkio na gũkinyanĩrio kinyi gwa kinyi. Elections are highly regulated by law. Every step we have a vibrant media to check. When we have said check every step, that's the best way we can do. Oho IEBC yũrĩtie Akenya kũmahe kahinda rĩiganu kuona no hĩndĩ maraingĩrĩire wabici-inĩ mebange nĩguo kwarĩra mũbango mũgima wa ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩgakinyanĩria gĩthurano twerekeire. Access to accurate information at every stage of the electoral process is vital for building and sustaining public confidence. This is why the Commission is committed to working with the media. We are concerned by the growing wave of political intolerance. Political rallies are being disrupted by hired goons. Hate speech and inflammatory remarks are being normalized. Few perpetrators are held accountable. This climate threatens not only democracy but also journalists' safety. Igũrũ waguo IEBC yugĩte nĩ ĩkũheana tarĩki cia gĩthurano kĩa njoko kũrĩ icigo cia ũmbunge oro hamwe na wandi iria itarĩ na arũgamĩrĩri nĩguo gũtigĩrĩra akenya acio nĩ makinyanĩria kĩhoto kĩao gĩa kĩwatho mbunge-inĩ itiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nĩ ngatho Gĩtonga wa Wambũi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ indo cia mabirioni ma mbeca cia ũrigiti wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ cianyagirio thibitarĩ-inĩ itiganĩte nĩ rũhonge rwa ũnyagia wa ndawa bũrũri-inĩ nĩruo KEMSA, na gũtirĩ rĩthiti cionanĩtie thogora wa indo icio. Kamĩtĩ ya mbunge ya ũigithia wa mũingĩ yumbũranĩtie atĩ nĩ kwarĩ na indo ingĩ cia mamirioni ma mbeca cianyagirio hĩndĩ ĩyo ona ihĩtũkĩte matukũ na makĩhithĩka. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEMSA Dr. Wako Ejesa nĩ atarĩirie rũhonge rũrũ akiuga imwe cia indo iria magũraga kĩgĩna kĩu kĩaumaga ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Impact of COVID-19 was not anticipated and therefore the demand could not be ascertained. The commodities worth Kenya shillings 3.2 million are items that were requested by facilities to be used before their expiry date. Health facilities occasionally order items that are short-dated if they are able to utilize them before expiry. In this regard, facilities requested for sodium hypochlorite solution. Also included in the list are items that do not expire, like conical tubes. See attached Appendix 15, sample of short-dated order requests. Thirdly, the personal protective equipment, PPE kits, amounting to Kenya shillings 478,620,200 were received in 2020, but were not received in the system as soon as they were delivered because they did not have LPOs. The generation of LPOs took a longer time because of the EACC investigation that commenced immediately when these items were physically received. Reke twambe tutigane na icio cia ruhonge rwa KEMSA, twambe tuikirio hanini na twagicoka tukirio na mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia. Nĩ ũrenda kũgũra macini cia kũrĩma, irio cia mahiũ na indo cia ũrĩmi? Nĩ ũrenda gwakĩra ngũkũ ciaku, wake cold rooms kana indo ingĩ ikonainie na ũrĩmi? Wĩna security ya logbook kana title deed, nĩ tũrakũhe ngombo gũtwarithia ũrĩmi waku na mbere. Ngombo citũ ciumaga na ihenya na tũthondekete ngombo ũrĩa cikũingĩrana na mabataro maku. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kĩnamba Nyahururu kũrĩa twakwenderia plot ya 1/8 of an acre na thogora wa 130,000. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ Inyuothe mwanagũra gũkũ Kĩnamba nĩ tũkamũhe taito mweri 16 wa August, na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka tũgakũririkania kũrĩa Nairutia tũgakwenderia 400,000, Nairobi nakuo kũrĩa Joska tũgakwenderia 500,000, na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Atiriri wathio mona kubai iyo ni ngondoro igukinywo ni ndai na mwithiinie na igatigwo irugamite. Ngai ndiri ndeka ndiri ndeka ona ĩgaretwo igũrũ nĩ kagogo. Gĩkondoro gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. O ũrĩa maturaga itĩ kaĩ kũrĩ angĩ, na kĩraturĩrwo gũkũ na pocket spring. Pocket springs nĩ irĩkũ nacio? Ndigũgĩkuonia. Ĩ nĩ ũkũigua pocket spring ĩti wĩyo kũhũtha kũhũtha na mĩaka waigana ĩigana mũgwanja. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Na wagũra ngondoro tũgakũrehera o gwaku mũciĩ hatarĩ marĩhi. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. No ningĩ mũngĩũka no njigue ngenete. Niĩ rĩu no nginya njũke, ningĩ ti kuuga atĩ ngũka haro kũu. No rĩu batĩ ũreka nĩ ũndũ wa kĩ? Mbeca ti kĩndũ gĩa bata, wona gwakinya nĩ gĩtĩo kĩa mũndũ ũcio. Mbeca cia wakiri wake nĩ ngũrĩha. Gwĩ twana rĩmwe tũciaragwo thyroid ndiakũrire wega, twana tũu tũtigima tũtigĩakũraga wega. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Ngũnyite ũgeni o rĩngĩ mwĩroreri nĩgetha tũkorwo tũthiĩ na mbere na marĩa tũkĩrĩ namo gũkũ studio-inĩ cia Inooro TV. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ bũrũri wĩ ihenya-inĩ rĩa ũrĩmi wa kĩmerera, namba ya arĩmi ũyũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩthiĩte o na mbere na kuongerereka, kuona gũkinyĩria rĩu kwĩna arĩmi manjĩtie kũhĩmbĩria mũbango ũyũ na hĩndĩ ya mathomo kũrĩa anyiti itemi ngũrani rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũrĩmi ũtarĩ ndawa. Arĩmi morĩtie thirikari gũthiĩ o na mbere na kũhinga ndawa iria ingĩcũngĩrĩria mĩrimũ nĩguo Akenya makorwo na mĩtũrĩre mĩega, ndeto ĩrĩa arĩmi mahĩmbĩirie na njĩra nene. Boni Wathuku no ũkĩrĩ na riboti ĩno makĩria. Itũũra-inĩ rĩa Gatũgũra wodi-inĩ ya Kabare kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwanyiti itemi ya ũrĩmi ũtarĩ na ũhũthĩri wa ndawa matabanĩtie kĩgomano na nĩguo gũthoma na gwetha kĩhonia kĩa ũrĩmi ũhũthĩri-inĩ wa ndawa na bataraitha itarĩ na kĩmĩko mĩgũnda-inĩ, na kuona atĩ gũkinyĩria rĩu namba ya arĩmi arĩa marĩmaga ũrĩmi ũyũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Anyiti itemi makiuga atĩ ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera ũgũtwarithio na njĩra ya kũhe arĩmi mathomo hamwe na indo iria irabatarania na nĩguo gũkinyanĩria rĩtana rĩrĩ. Kũrĩma mũndũ atekũhũthĩra bataraitha ũhũthĩre organic fertilizer nĩ ndona nĩ mwega tondũ ĩndĩ ũndũ tĩna thumu na nĩ ũrahota gũkũria indo na njĩra njega. Ũyũ tũmate gũtema tũrutana arĩmi tũkabera barĩme batagũtũmĩra ma fertilizer na mandawa maingĩ mũno mũno marĩa makũthũkia nontu thaa ino mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ ĩrĩtwa lifestyle diseases. So twĩtũgia kwĩra arĩmi betũ wanwe gwitũ gũtũmĩra ndawa tũtigatũmĩra ndawa nyingĩ mũno. Bado twĩna trainings ingĩ iria tũbarutanaga ta safe use of pesticides barabaringa ndawa tũkabarora bwakara kũringa ndawa bwahakikisha bwĩna the protective gears. Kũringana na ũhũthĩri wa bataraitha hamwe na ndawa cia kũhuhĩra mĩmera nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩrimũ ta kansa na nĩkĩo matabanĩtie mathomo maya kaingĩ na kaingĩ. Organic ĩrateithia nĩ ũndũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhũthĩra fertilizer nĩ ũrathũkia tĩri nĩ ũndũ wa acidic, na ningĩ indo icio irathondekwo twarĩa ta ndawa ĩhuhĩrĩte kaũa na ĩgacoka ĩkahuhĩra kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ĩgatũcukia mĩĩrĩ, no twarĩma kĩ-organically ĩyo nĩ fertilizer tũrethondekera na mahuti mama tũrĩmaga mũgũnda ta mahũa marĩa marũrũ. Ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera na ũnyitĩte itemi nene harĩ kũnyihia mahũthĩro ma mbeca mĩgũnda-inĩ, arĩmi makĩgunĩka na mathomo maya marĩa makoretwo marĩ ma ũguni mũnene kũrĩ o. Nĩgetha mũrĩmi ona akĩrĩmaga wakorwo ararĩma thamaki, wakorwo ararĩma nyanya, akorwo ararĩma mbembe, akorwo ararĩma avocado, ciothe rĩrĩa ararĩma agakorwo ena kũndũ angĩthiĩ gwĩka atĩ gũtuĩka empowered kĩmbeca, tondũ ũrĩmi wothe nĩ ũinvolvaga mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gatũgũra gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku. Na rĩu tume kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũteng'ere nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa itemi-inĩ rĩa kũrurumũra ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari kũgerera rũhonge rwa kũramata ũrĩmi wa kahũa nĩruo New KPCU nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gũteithĩrĩria arĩmi kũhanda kahũa ga kĩrĩu. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ya kaunti itanyihĩire 30 iria arĩmi mekũheo mĩngũrwa ya kahũa ga kĩrĩu. Arĩmi aingĩ matũraga metungumanagia mĩgũnda-inĩ yao makĩrĩma kahũa karĩa gatamaheaga magetha maingĩ na macũngĩrĩrio wĩra wao ũgatuĩka wa tũhũ. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũramata kahũa bũrũri-inĩ nĩruo New KPCU gũka na mũbango wa kũhe arĩmi mĩngũrwa ya kahũa. Tukauga nĩ twakena nĩguo thirikari ĩkinyũkĩtie ikinya rĩa gũteithia mũrĩmi, tondũ rĩu magetha maitũ production itũ nĩ kuongerereka. Tondũ ndĩrarora kahũa gaka ndĩrona nĩ rũirũ grafted. Thothaitĩ ya Gatagũa mwena wa Kĩharu nĩyo ya mbere kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa arĩmi ayo 1000 o mũrĩmi amũkĩrĩte mĩngũrwa 30 ĩrĩa mahetwo matekũrĩhio. Kahũa gaka nĩ ga kĩrĩu na gatanyĩtwo gũkorwo na magetha maingĩ na oho gwĩtiria mĩrimũ ta ũrĩa na Hassan Chege mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno aratarĩria. Mĩngũrwa ĩrĩa twaheo thutha wa mĩaka 3 tondũ tũra expect kahũa kau nĩ tũgũkarũmĩrĩra nĩ tondũ twamera tũkũrũmĩrĩra kahũa kau kinya mĩaka 2 mwaka wa gatatũ tũra expect o kĩhũa kĩrĩa mũrĩmi athi kũhanda nĩ gĩkamũhe kiro 30 na kwoguo gĩthii gĩkĩ gitũ gĩa Gatagua harĩ kiro iria tũtuaga nĩ tũkongerera kiro ingĩ 400,000 koguo tũgakorwo tũgĩtua kiro 800,000 kuma harĩa tũrĩ na cingĩrĩhwo na igana nĩ kuonania tũgakorwo tũkĩongerera makĩria ma mirioni 40 thĩinĩ wa iria tuonaga thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Arĩmi aya morĩtie thirikari ĩthiĩ na mbere gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa yeranĩire nĩguo mathiĩ na mbere gũteithĩka. Kana ithuĩ twĩ kĩama wona akorwo nĩ kahũa twendia kahũa ithuĩ nĩ ithuĩ endia tũgakorwo twĩna mbaya tũkagũ direct Tukendia kahũa direct tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũbeti mbeca nyingĩ. No rĩu ũhoro ũyũ wa mburuka haha gatagatĩ-inĩ ũcio nĩguo ũrehaga thĩna. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ mũru mũno nĩ gũtuĩkĩte atĩ kahũa atĩ nĩ gũgũtuĩka atĩ mũndũ nĩ arĩrĩhagwo na thimũ. Rĩu gũtuĩka kahũa nĩ gekũrĩhwo na thimũ nĩ kuonania rĩu nĩ society cioragwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatagũ wa Kĩharũ kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na rĩu tukiuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩ mũthabara wa Safaricom M-Pesa sokoni nĩ ũrĩkĩtie kũhungura matũũra ma Mlolongo na Kajiado. Kambuni ya Safaricom ĩgĩkũngũĩra mĩaka 18 ya ũmemerekia kana ũmemerekia mũkaru. Aikari mathiĩte na mbere na gũtugwo na iheo mama gũkũ makĩamũkagĩra motaro megiĩ ũigithia. Mary Wanjikũ wa Wanja arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũgithi wa M-Pesa sokoni ũmũthĩ nĩ wamũkĩrirwe na ngemi nyingĩ mwena wa Mlolongo kũrĩa ekari magĩre na kanya ga kwaranĩria na amemerekia kũthaka mĩthako kũrĩa ũrĩa wavotana nĩ agĩcaga ciringi 10,000 na ovo amwe gũtugwo na iveo. M-Pesa has brought convenience. We have agents all over the country. Businesses today are secure because they can use Lipa na M-Pesa to transact in their business. Matũũra ma Kitengela, Isinya na Kajiado mbica ĩraiweo kũrĩa ekari magĩre na kanya ga gũkũngũĩra mũgithi ũyũ wa M-Pesa sokoni. Kama ni shilingi 20 unapata 20 minutes. Mũgithi ũyũ nĩ ũkoretwo wĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kwĩ Akenya arĩa marakorwo makĩyumĩria na njĩra nene nĩguo kũmenya maũndũ ngũrani ma ũtungata wa M-Pesa. Ni mwanaboda, mama mboga, unauza smokies, uko na hoteli yako na unapokea pesa pale kwenye pochi la biashara, make sure umepata taasi pochi loan. Una dial star 334#. Mũgithi ũyũ ũthiũrũrũkĩte bũrũri-inĩ kwa thikũ 29 rĩu. Mũthenya wa rũciũ mũgithi ũyũ ũgakora mĩena ya Kayole, Mwiki na Gĩthũrai kũrĩa ũgakorwo ũgĩkũngũĩra mĩaka 18 ya ũtungata wa M-Pesa gũkũ bũrũri-inĩ. Hasa upande wa pochi ya biashara tumewezesha kufanya vitu mingi kulingana na pochi ya biashara, ina separate upande wa pesa ya biashara na ile pesa yako. Ngĩribotera Inooro TV mbĩtagwa Mary Wanjikũ wa Wanja. Nĩ ngatho Mary Wanjikũ wa Wanja. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa Kala-azar no ũrathiĩ na mbere kwagagia aikari icigo-inĩ ngũrani cia Kajiado ya ithũĩro. Mũrimũ ũyũ ũraumana na kũrũmwo nĩ ngi mũthemba wa sandfly na kũrerĩkana arĩa mahutĩtio mũno nĩ ciana cia gatagatĩ ka mĩaka 9 na 11. Mwerũ wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kuma thibitarĩ-inĩ mũnini wa Oletepesi, Kajiado ya ithũĩro, James Kayau nĩakinyĩtie gwetha ũrigitani wa mwana wake wa mĩaka 10 ũrĩa ũrwarĩte mũrimũ ũyũ wa Kala-azar. Mwana ũyũ nĩ ũmwe wa ciana nyingĩ iria ikinyĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ. Yenye hiyo nini imetoka, tulikuwa tunadhani ni kitu tu kama kakidonta. So tukajaribu kuiona, tukaiona inazidi tu kuwa kidonta. Sasa tukaleta usi, tukakuja kuambua ni Kala-azar. Dunga sindano 2 anaona mabadiliko. Kijana yangu anaenda na kula pesa naenda hospitali nyingine ya private na kula pesa mingi karibu 50, hakuna msaidizi. Mũrimũ ũyũ ũrerĩkana ũragũmĩra twana tũrĩa tũthiaga kũrĩithia rũru-inĩ. Ũthuthuria kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ wonanĩtie atĩ kuma mweri wa Januari mwaka-inĩ ũyũ kwandĩkithĩtio andũ 150 arĩa makinyĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ ũrĩa ũrerĩkana ũratamba na gĩkĩro. We have these cases of leishmaniasis. They are really upcoming in the facility and in the area around. Leishmaniasis is caused by the Leishmania parasite transmitted by the sandfly. For last month, July, we saw around 15 patients for both the visceral and the cutaneous leishmaniasis. And for the whole year, since January to date, we have around 150 patients. In the county, we only have it in Kajiado West, especially Magadi ward, part of Kiakonyokia ward, the West ward, Mosiro ward, and part of Lodoklani ward. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Kajiado rugĩte no rũrathiĩ na mbere na kwenjera ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ na gũtarĩria mũingĩ njĩra cia gwĩthemana naguo. And of course, this disease, if not treated, it will eventually lead to deaths. Otherwise, treatment is free here in Oltepesi. We do it treatment at Oltepesi Health Center, Ewaso Health Center, and Kajiado Referral Hospital. So I would like to encourage our people to seek treatment when there are any lesions or when there are some wounds within their bodies, to come and get identified, because if Kalansa is not treated, it is dangerous, it kills. Mũrimũ ũyũ wa kalaza umanaga na kũrũmwo nĩ ngi mũthemba wa sandfly ĩrĩa ĩrehaga ironda harĩa harũmwo mwĩrĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwerũ wa Njuguna. Nĩ ngatho mwĩroreri no tũgĩthiĩte na mbere gũtwarana nawe na makĩria tũgĩkũmenyithagia marĩa tũkĩrĩ namo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ timu ya airĩtu wa thĩ wa mĩaka 20 mathako-inĩ wa volleyball rĩu nĩ mandĩkithĩtie ũhotani wao wa kerĩ mbĩtĩka-inĩ cia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Cameroon. Ngucanio ĩno ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ magĩtoria Uganda na seti 3-0. Athaki aya moima na ihinda ihũthũ makĩmatha ũtorania ũtarĩ wa kwĩgũmĩra. Ũhotani ũyũ ũgĩũka thutha wa kwambũrwo hwaĩ nĩ Cameroon na seti 3-1. She looking for space. Deep letting with herself. Cameroon. No, that wasn't really well set up. Attention à Idachi. Idachi, yes, survived. Par le Cameroun. The Cameroon keep that one. Oh la la, poor setting. Oh my God, 24-24. Na tũgĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ nyabara wa timu ya Harambee Stars rĩu arenda a Kenya kwaya gũkorwo marĩ na matanya manene na timu ya Harambee Stars no ĩndĩ metĩkĩre thabarĩ ya kwambatĩra ikĩro cia ũthaki gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mbere ya ngucanio yake ya kerĩ rũciũ agĩtũngana na timu ya Angola kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Angola ngucanio ya mbere mahotirwo na bao 2-0 nĩ Morocco, nao Harambee Stars makĩanũra DR Congo na bao 1-0 kĩharo-inĩ o kĩu gĩa Kasarani. I think the players that we have, what we see in training, there's progress and there's hope that we will one day see a few clinical good strikers in the making, but it's their first major international tournament, so please don't set your expectations very high. Just enjoy what these boys are doing at the moment, because it's the first time for them ever playing in such a high-pressured moment, in such a tournament. So if we don't have strengths playing on the wing, so I'm not going to force the team to play to the wing, because it's not our strength. Our strength is to be compact. Our strength is to be unified. Our strength is to be hard to beat. Sometimes 1-0 wins you the game as much as a 10-0 wins you the game. We respect everyone, but we don't fear anyone. So we are ready for the challenge tomorrow. We know it's a big task. Whatever happened in COSAFA happened, but tomorrow we are ready for them. No tũgĩthiĩte wega na riboti ĩyo ĩgiĩ Harambee Stars ona twakĩrwo tũtigakorwo ona matanya manene tũgakĩmĩrirĩria ũhotani. Riboti ĩyo nĩyo ĩgwĩtĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũcemanie rĩngĩ ciarĩkia kwĩhanda Inooro thaa 3 na nĩtũgũgĩkorwo na ndereti ĩgĩmainie na mũrimũ ũyũ ũragĩtherema wa Mpox. Tũrore kũrĩa umĩte, kĩhonia nĩ kĩ, na hihi mũndũ angĩhota kũwĩthema atĩa. Niĩ ngĩgũtiga rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci na mwathereri na njĩra ya ciĩko aitwo Tracy Wairimũ. Ngatho cia mwanya kũrĩ we mwĩroreri na arĩa othe mateithĩrĩria gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ yakinya matongoretio arĩ mũndũ ũgũgĩtwo Regina na Tony T's. Ndĩrakĩmenya nĩ mwabanga maũndũ maya na arĩa othe mũkiuma nao thĩinĩ wa mwena ũcio ũngĩ. Tuonane ciehanda thaa 3, ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Ĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Today, 51 years, for example, when people are reading after 4:30, they say, what was it that really made teachers hide that? Yeah. Because it's real. Mm-hmm. Yeah. I headed a group of scholars to do what today is quoted African Bible, okay, which is actually that one, that's the one called Ka Holy Book of Netta. Mm-hmm. So that is how, you know, I became president of African Spirituality in promotion. Mm. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Surprise! Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kũtũrĩ kwerwo atĩa mbona gĩthingithia gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati Bahati Naikuru nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru taũni nginya itũra rĩa Bahati. Tũrĩrĩria customer 399,000 only as an offer ya wiki igĩrĩ. Okay. Ĩni eroreri aitũ rora, tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ, na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hesop Properties, a culture of trust. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Atia, ithuĩ tũragĩcemania rita rĩa mbere. Harĩ we nĩ rita rĩa mbere, no ningĩ harĩ niĩ nĩ maita maingĩ mũno. Wairimu. Na nĩ ngũkĩte haha ngũtegere roho nĩ ekũnyonetie no ũrĩgera kũ. Rĩu tambe ũtigane na ndeto icio cia kũhikia. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũyũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa theatre hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mutumia ona agĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine Haiwezi lift in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Enjoria nũnjikania nyua ndawa no e mũcemanio-inĩ no ningĩ kũnyua ndawa nĩ ũndũ wa bata. Na githĩ rĩu we ndũrĩ sawa? Reke ndĩmũhũrĩre njũrie tũracemania ha mũkawa-inĩ. Haya, thiaga nĩ ndĩroka. Njĩra Anu. Nĩ ũnyuĩte ndawa? Nyuĩte. Nĩ ngũĩ nĩkĩo ndakũhũrĩra. Nyua ndawa thaa ici. Nĩ ngũnyua. We rĩu ndũkaigue wĩna thĩna. We tiga kũnjĩrĩra thaa ici ndĩrenda ũmerie ndawa. Hatirĩ na thĩna nĩ ngwĩka ũguo. Anunji nĩ waigua ũrĩa ndauga? We ũmerie ndawa thaa ici. Rĩu niĩ we meria na nĩ ndarĩkia ta meria na nĩ thaa ici. Haya, rĩu niĩ Anu ngũnyua ndawa atĩa? Haha ndirona maĩ. Mũcemanio ũcio waku ũtagĩthiĩte kũndũ werũ-inĩ gũtuĩke ndũngĩona maĩ. Ĩtie maĩ kũu ũmerie ndawa. Nĩ ma niĩ ndirĩ kũndũ werũ-inĩ no rĩu ndĩ mũkawa-inĩ. Reke njethe maĩ. Tiga gwetherera itũmi ta meria ndawa na ihenya. Ũguo njagĩrĩirwo nĩ kũmeria ndawa hamwe na inegene rĩaku. Waga kũmeria no nginya negene. Haya, kĩreke menye wa gwĩka. Ta reke rĩu ngwendaga maĩ. Thengiũ. Nĩ ndameria, nĩ wakena? Ĩyo ĩngĩ. Ĩyo ĩngĩ? Ĩ ngũkũnete ndawa mĩthemba ĩrĩ. No nginya ĩ mũhuko we ta rora. Nĩ ndamĩona. We rĩu wĩ mũritũ. Ndirĩ mũritũ ndĩ Anupama, no wĩkuaga ta mwana. Ta thikĩrĩria, tondũ rĩu ndagĩtarĩ nĩ araugire no ume nyũmba. Ti kuuga atĩ we wagĩrĩirwo nĩ kũriganĩrwo, mũtwe waku nĩ ũmĩrĩte. Tigĩrĩra nĩ werora na njĩra njega. Ngwĩhoka nĩ ũkũhota gwĩka ũguo nginya ũrĩcoka mũciĩ. No ngwĩre ũndũ? Njĩra. Ngwĩhoka ndũkuona ũũru. Thikũ icio no ngiuga atĩa ndirakaraga. Wĩna ma? Kaĩ thikũ ici kũrathiĩ atĩa? Rĩu Anu. Rĩu na githĩ we ndũrĩ o mũrwaru? Ũmenye mũndũ mũrwaru ona angĩkwĩra ũndũ ũrĩkũ gũtirĩ hĩndĩ ũturaga mũndũ na nĩkĩo waigua ndakwĩra maũndũ macio. Rĩu njĩra ũkugaga atĩa? Ndiramenya no rĩu ũmenye nĩ rita rĩakwa rĩa mbere ndĩraigua atĩ kĩ ta itarĩ single rĩngĩ. Niĩ reke nenge we nĩ tũkwaria. No wega nĩ tũkwaria. We rĩu wĩrore wega. Hana atĩa? Anupama, ndirĩ ũndũ ndĩragwĩcirĩria na ndirenda kũrũa nawe. Ndĩrakũria na njĩra ya gĩtĩo. Rĩu ta njĩra gũthiĩte atĩa mbia gabanga patĩ ta ĩno? We nĩ ũĩ maũndũ mothe. Ndagũthaitha njĩra. Gũtirĩ ũndũ njũĩ Kavia. Atĩ? Niĩ rĩu itangĩgĩtĩkia atĩ we ndũĩ. Ndiakwĩraga maũndũ mothe. Anupama niĩ nĩ ndĩramenya atĩ gũtirĩ ũndũ akũhithaga. Please. Niĩ ndĩrakwĩra gũtirĩ ũndũ njũĩ. Mr. Shah gũtirĩ ũndũ anjĩrĩte. Ũndũ ũrĩa ekire no gũtũnyita ũgeni twĩna Anuj na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Ndanyita. Mbia kwĩrĩte ndũkere mũndũ o wothe ũndũ. No niĩ nĩ ndĩrakwĩrĩra atĩ ona wanjĩra ndikwĩra mũndũ ona ũrĩkũ. Ndagũthaitha we njĩra, Mbia arabanga atĩa? Njĩtĩkia Kavya gũtirĩ ũndũ ndĩramenya ona ũrĩkũ. Mr. Shah gũtirĩ ũndũ anjĩrĩte. Ndehĩta na Ngai. Ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũterĩtwo nĩ V? Nĩkĩ kĩratũma hithe maũndũ mau? Na ndũkariganĩrwo V ndanjĩrĩte ũndũ wĩgiĩ Malvika. Malvika? Ĩ Malvika. Malvika nũ? Hena mũndũ ũretwo ũguo na atindaga akĩhũrĩra V. V nake akenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa mararia. Niĩ ndiũĩ, no ũrĩa ndĩreciria niĩ, Malvika nĩ girlfriend mwerũ wa V. No gũkorwo nĩkĩo arendaga kũhe ndigano. Wanyina we menyerera marĩhi ma gũkũ nĩ marĩa mũndũ onaga ta iyũ kwĩ mũthenya. Yeni Tiga tigana na ũyũ ndũkamũthikĩrĩrie. Baba. Niĩ nĩ ndĩramenya atĩ inyuothe nĩ mũreyũria ciũria nyingĩ. Na nĩkĩ ũtaragĩtũcokeria ciũria citũ? Nĩ ngũcicokia na njĩra ya gĩtĩo. Nĩ mũthenya mũnene mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na ndĩ mũkenu tondũ rĩu baba na mami na ciana nginya arata akwa othe a hakuhĩ o hamwe na Anupama me gũkũ. We rĩu nĩ wagweta marĩtwa ma andũ othe no ndũnagweta rĩakwa. Ndũkamake onawe Kavya. Rĩu we twĩre gĩtũmi. Pati ũthondekete nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ mũcemanio nĩ mũnene, gĩtũmi no nginya nĩ kĩnene. We eterera wone. शाम है जाम है और है नशा तन भी है मन भी है पिघला हुआ छाई है रंगीनियां फिर भी है बेताबियां क्यों धड़कता है दिल क्यों ये कहता Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa, ha marĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Nĩ ndĩragwĩtĩra kĩũngano kĩnene kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Thika, Thika Technical Institute. Nĩ ndĩragwĩtĩra kĩũngano gĩkĩ gĩa kũhoera arwaru, kũhoera mĩciĩ itũ, kũng'ũria ciugo iria ciothe cianaugwo mũtũrĩre-inĩ waku itagĩrĩire. Nĩ mweri 8, mweri 9 ona mweri 10. Mweri 8 mũthenya wa Friday nganjĩrĩria kũhoera andũ thaa 2 cia rũcinĩ, naguo mũthenya wa Saturday nganjĩrĩria kũhoera andũ rũcinĩ rwa thaa 2, no mũthenya wa Sunday nĩ kwanjĩrĩria thaa 6 andũ mauma makanitha-inĩ kwao. Ngai arogwĩka wega na Ngai arokũrathima. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Nĩ tondũ we nĩ mwana wa ngombo, onake agatuĩka ngombo, no kũmenyaga no agwĩtĩkĩra wĩra tondũ rĩu ngombo gũtirĩ hĩndĩ ĩyo ĩregaga. Wendo ndĩrenda gũkwĩra ndĩna ũhoro mwega ũkwĩgiĩ. We nĩ ũhĩtũkĩte kĩgeranio gĩa kũrĩnji ĩrĩa ũrorĩtie. Ũrenda kũihũria na njĩra ĩno? Ũũ nĩguo kũihũria ithenya rĩu na nĩ rita rĩaku rĩa mbere. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarĩguo na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe? Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Ngũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Mũrĩega athuri na atumia, ũmũthĩ ndĩ na gĩkeno kĩnene ngĩmũtangathĩra twĩna biacara tũrambĩrĩria ĩretwo Vanika Teamworks. No ta ũrĩa rĩtwa rĩu rĩhana, nĩ wĩra wakwa wa mbere ndĩranyitanĩra na Marvika. Tũrambĩrĩria industry ya irio na gĩa kũnyua, na mwaka ũyũ ũroka nĩ tũgũkorwo tũkĩhingũra mĩkawa itũ ya mwanya mũno ĩna wĩigĩrĩrĩki mũnene, na mĩkawa ĩyo nĩ tũrenda ĩcenjie na njĩra nene muonere wa biacara ya irio na gĩa kũnyua. Rekei ndĩmuonithanie na ũrĩa tũranyitanĩra nake Marvika. Ithuĩ nĩ njũĩ no nginya tũhotane Van Large. Niĩ rĩu ndĩ na ma. Ũrĩa nake arakuhĩrĩria mũriũ witũ atĩa? Mwarĩ wa maitũ, mũrũ wa maitũ, ndĩna Mavandraj nĩ araruta wĩra mũru. Ndinaigua ũrĩa auga atĩ ũrĩa maranyitanĩra nake. Andũ makĩrutithania wĩra nĩguo maugaga we nĩ kĩ kĩũru. Ah, rĩu gũtirĩ ũndũ ũnyitaga. Tambai mũreke hanini. Njĩrai ũndũ ũmwe. Nĩ arĩkũ acio matwaranaga hamwe, magakũra hamwe, na magatũra me hamwe? O ta mahatha ma Mr. Meheta. Nĩ ta kaiti na karũrigi. Andũ mendanĩte mararuta wĩra hamwe. Malvika hamwe na Van Large. Mendanĩte ũyũ ona nĩ aroneka nĩ mũnini gũkĩra Toshu. Mangĩcoka mendane atĩa? Tata, no nĩ wendo wa biacara. Biacara. Thengio, nĩ ndauga nĩ thengio. Rĩu nĩ mũramenya hĩndĩ ĩrĩa ndacemania na Van Large rĩa mbere, ona rĩtwa rĩake ndiahotaga gũtamũka wega. Ndaugaga Fanaraji, Fanaraji. No rĩu nĩhotete kũmenya rĩtwa rĩake ona kũmũnyita. Athuri na atumia, thengio nĩ gũkorwo na ithuĩ. Mũrĩ anyite ũgeni? Ũka. Ĩĩ. Baba na mami, ĩno nĩ surprise ĩrĩa ngũmwĩraga. Marvika, ĩno nĩyo famĩlĩ itũ. How are you, sir? Eh? Wauga atĩa? Cũcũ rĩu ũmenye kĩu araria nĩ gĩthũngũ. I was just kidding. Eh? Atĩ kĩ? Ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩ no itherũ nyuma narĩo. Wegeithĩka. Rĩu ĩta tũhũrwo tũbica. Ĩ nĩguo. Thengio. Tata, nĩkĩ kĩũru nawe? Nĩkĩ ũrathumbũka ũguo? Nĩkĩ ũrauga? Ĩ rĩu kũngĩtuĩka atĩ Samar nĩoyana na mũirĩtu wĩna mbeca mambia biacara ndũngĩigua ruo? Ndangĩronire mũndũ ũngĩ tiga V marute wĩra hamwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Edward Mwangi wa Irũngũ na hunjagia haha Kiambu Springs of Salvation, na nĩ ngũrĩte ngari igĩrĩ Maridadi Motors, na nĩ ngari ikoretwo ciĩ njega mũno. Ah, Maridadi nĩ makoretwo na ngari njega mũno, na niĩ no njĩre andũ mathiĩ makagũre ngari Maridadi. Na Maridadi makoretwo marĩ andũ ega, tondũ wa mbere makwenderia kĩndũ, makwendagĩria kĩndũ kĩega, magũtwaraga njĩra njega, na makwenderia kĩndũ matiendĩ marĩ makwenderia kĩndũ kĩũru, na nĩ andũ matangĩkũhĩngĩca. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road, Region. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Modern Furniture Pacific, kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge, o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kimbo Ruiru, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ mũthenya no ũgakĩa thĩinĩ wa thimũ yaku ta skiza, hinya star 860 star 411 hash. No ririkane, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. No ningĩ mũngĩũka no njigue ngenete. Niĩ rĩu no nginya njũke, ningĩ ti kuga atĩ ngũka haro kũu. No rĩu batĩ ũreka nĩ ũndũ wa kĩ? Mbeca ti kĩndũ gĩa bata, wona gwakinya nĩ gĩtĩo kĩa mũndũ ũcio. Mbeca cia wakiri wake nĩ ngũrĩha. Gwĩ twana rĩmwe tũciaragwo thyroid ndiakũrire wega, twana tũu tũtigima tũtigĩakũraga wega. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Maria mandiretĩkia atĩ wĩ haha muku ũhoi muku we nĩ ũramenya atĩ twĩrĩgaine mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Ndĩrakwagĩte mũno mũno. Ona niĩ taguo, ona niĩ rĩu ndĩraiguaga ngwagĩte mũno Anuj. Nĩ ngwendete. Ũmwe rĩu nĩwe partner na ũrĩa ũngĩ nĩ kũhĩmbĩrio. No haha anga nĩ mũnyaka wa mũndũ. Njemanĩtie nawe maita maingĩ mũno iroto-inĩ ciakwa, no nĩ tondũ thaa ici ũrũgamĩte mbere yakwa, gĩkĩ ti kĩroto. Harĩ indo iria ũrĩaga we no nginya ũtige kuongerera cheese. Nĩkĩ? Tondũ rĩu marebeta maku mothe nĩ mega mũno. Ndirĩgĩte kũigua ũkĩnjugĩra marebeta ta njugĩra na njĩra njega. Niĩ rĩu no nginya ndigĩrĩre atĩ nĩ ndageria. Thengiũ. Muku. GK. Asha. Rĩu GK ndĩrenda ũnjĩre ũndũ ũmwe. Nĩkĩ kĩu aciari mangĩhe ciana no ningĩ ciana itingĩhe aciari? Nĩ Inegene. Niĩ ndĩrauga ciana no cinegenio nĩ aciari no matingĩnegenia aciari. Yeni nĩ irathimo. We rĩu nĩ wamenya. Rĩu kĩhe. Werathimwo na ũtũũre wĩ mũkenu. Rĩu karĩ kĩ GK? Nĩ ihinda rĩa kuongerera irathimo ciaku. Nĩkĩ ũrauga? Niĩ ndĩrageria kuga wagĩrĩirwo nĩ kũndathima na ũnjĩre atĩ ngari yaku ndĩkanagĩe na mũtino ona rĩ, ndũkanacemanie na njamu ona rĩ, laptop ndĩkanathũke, na anake arĩa marenda andũ o magwetage o rĩtwa rĩakwa o niĩ tu. Rĩu muku ahana ũguo. Niĩ nĩ njũĩ nĩguo ahana. Ta mũrore. Partner ũyũ wa Vanraj aracuhĩrĩra Anuj nĩkĩ? Rĩngĩ no ũkore nĩ mũrata wake wa mũrĩmo. Thikũ ici kũrageithania ũguo. Ona itakĩgeithagia mũthuri wakwa ũguo. Ndũngeithie ũguo ũtakĩgirĩtio. Rĩu niĩ ndĩrauga. GK inyuĩ muma na ndĩti? Aca. Ũyũ nĩ akwandĩkaga marebeta marĩa mangĩ? Aca niĩ ndikwandĩkaga. Na nĩkĩ gĩatũma mũcererwo ũguo? Inyuĩ nĩ mũramenya ndĩ mũndũ wa kũiga mathaa. Nginya ndakorwo ngĩambĩrĩria igongona mũtakinyĩte. Kwaria ma ithuĩ tũkinyĩre gũkũ mathaa mega. Ĩtĩkia. No rĩu GK akwambĩte gũthiĩ harĩa hatagĩrĩire. E haha we mũrie. Kwaria ma rĩu niĩ ngũthiĩte. We no gũtondoira. Njũĩ, he handũ nguonete atumia njũĩ marĩ hamwe na tondũ nĩ a rika rĩakwa ndona twambe twarie igĩrĩ. Ĩĩ. We nawe wendete atumia nĩ ngũĩ. Agũthiĩte nĩkĩ? Ha? Agũthiĩte harĩ atumia nĩkĩ? We tamba ũtige hanini ũrangũthũkĩra nĩkĩ na tini ndĩna mahĩtia. Tondũ ndingĩhota kũgũthũkĩra GK ona angĩkorwo hĩtĩtie hĩndĩ ciothe we nĩwe ndĩherithagia. Ta ũrĩa wekaga. Haya, maya nĩ mahĩtia makwa na nĩ ndauga nĩ sorry. Sorry. No wega. No ningĩ nĩ ũramenya wega atĩ muku ndetĩkagĩra kwĩrwo nĩ sorry o ũguo. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio we no nginya ũherithio. Ĩĩ. Ĩĩ. Kariki Anuj na Malvika marakuhanĩrĩria na njĩra ta ĩyo. Hatirĩ na thĩna muku, mawatho maku mothe nĩmo ngũbuata. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kĩnamba Nyahururu kũrĩa twakwenderia mburoti ya 1/8 of an acre na thogora wa 130,000. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ kĩnamba nĩ tũkamũhe taito mweri 16 wa August na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka tũgakũririkania kũrĩa Nairutia twakwenderia 400,000. Nairobi nakuo kũrĩa Joska tũgakwenderia 500,000 na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Some of our friends are complaining that we are doing too much trade with China. Kenya gũtetera thiritũ yao na China rĩrĩa Amerika yendekithĩtie ndũgũ yao na Kenya ĩthũrimwo kerĩ. We had 3 reasons why we rolled out the Hustler Fund. It was supposed to correct a market failure, which we did. President Ruto gũtetera kĩgĩna kĩa Hustler akiuga arĩa marakĩhũra matirendera Kenya wega. Na barabara ngũrani kũhingwo rũciũ mbere ya mbĩtĩka hiũ ya timu ya Harambee Stars na Angola. Nĩ tũragũcokeria ngatho we ũragũrire mũgũnda wa Nyahururu Gĩcaũ gwa Bondo, na rĩu twĩna mũgũnda ũngĩ Mwingi ĩka ng'ima ĩrĩa tũrakwenderia 300,000. Ngiri icio 300 ũraruta 50,000 peke yake, icio ingĩ ũkaheo mwaka mũgima wa ũrĩkie kũrĩha. Ngiri ici 300 tikĩa nĩ ĩka ĩmwe na ĩna rĩndĩ title D. Na rĩu we ũtarĩ gĩcagi kwanyu tũraigire tũgwethere mũgũnda na ciringi 300,000 peke yake. Na twĩna special offer ya nuthu ĩka na thogora wa 175,000. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ũmenye rĩu niĩ nĩ ngũĩ wega mũno. Atia ithuĩ tũragĩcemania rita rĩa mbere. Harĩ we nĩ rita rĩa mbere, no ningĩ harĩ niĩ nĩ maita maingĩ mũno. Wĩrimũ. Na nĩ ngũkĩte ngũtegere roho nĩ ekũnyonetie no ũrĩgera kũ. Rĩu tambe ũtigane na ndeto icio cia kũhikia. Ũyũ nũ? Ndiũĩ. Nĩkĩ? Na githĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũmenya? Aragĩcuhĩrĩra boyfriend yaku. Anuji to wendo wake arahithĩte wĩ wika. Arahithĩte nginya ũhoro wa Marivika. Nĩkĩo kwĩragwo arũme nĩ mahuanaine na gũtirĩ hĩndĩ magacenjia. Hatirĩ na thĩna rĩu ithuĩ rĩ tũthiĩ. Ta rora Vi, ena wĩiru mũno. No wega we nĩaigue wĩiru. Aca aca ti ũguo. Ndarega. Hatirĩ na thĩna. We Rĩu GK nĩkĩ we? Nĩkĩ? Karĩ kĩ Cha, kĩũru? hau nĩ ndarega. We ndũkandore ũguo nĩwaigua. Ndetĩkĩra gũthũngũtha rita rĩmwe. Niĩ rĩu nĩ ndanoga. We rĩu nĩ ũramenya ũmũthĩ rĩu niĩ ndĩraigua ndĩna gĩkeno kĩingĩ. Niĩ ona nĩ niĩ ndĩna gĩkeno kĩingĩ gũgũkĩra nĩ tondũ ũmũthĩ mũku kairĩtu gaitũ karĩa ngoragwo nyendete mũno. Ĩni kana gaitũ kana gaitũ. Nĩ ũrathũkia makeup yakwa hamwe na njuĩrĩ. Wĩna ma ndingĩka ũguo. We tarona nĩwe wahakania kĩgoti. Rora rora igoti. Nĩ bani. Aca ti bani ona ũtigĩtwo na nini reke ngũhure. We Ngũhure ũrangũtha nĩkĩ? GK rĩu niĩ ũngĩgeria atĩa? Nĩkĩ? Nĩ maroneka makuhanĩrĩirie makĩria. Marvika nĩ arahĩmbĩria Anuj. Onawe thiĩ ũhĩmbĩrie mama guo. Ũguo nĩguo wathĩrĩirio. GK wetaria na Anuj mwĩre atigane na niĩ no gũthumbũra. Ndaigua. Waigua nĩ ũrenda kũhĩmbĩria makĩria mũno bata-inĩ ta ici, ũkandũmĩra tũ emoji tondũ menye makeup yakwa nĩ ya bata mũno gũkũ, tiga ũrimũ. Nĩguo we waria ũhoro wa ma. We nĩ ũĩ mũno. Ĩ nĩ njũĩ. GK we nĩ ũkoragwo wĩ mũgĩ, no niĩ ona ndiramenya ũrĩa wĩikaranagia na kĩrimũ ta gĩkĩ. Rĩu reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Rĩu ningĩ nĩkĩ? Ta njĩra nĩkĩ ũrenda kuga? Ah. Ui, Ngai mwathani. Nĩkĩ? Rĩu niĩ nĩ ndiganĩirwo kũmũmenyithania na ageni akwa. Ageni? Rora harĩa. Twaria ma niĩ ndĩna mũcemanio wa bata mũno thaa 1. Ona kũngĩthiĩ atĩa ndingĩũthongithia mbere, nĩ ndauga nĩ sorry Mr. Shah. Fanaji, ũmũthĩ nĩ ndona bamĩrĩ yaku na niĩ rĩu ndĩna ma atĩ we nĩ ũkoragwo mendete na njĩra nene mũno. Ũmũthĩ na niĩ he mũndũ ndĩrenda gũkũmenyithania nake na ũmenye mũtũrĩre-inĩ wakwa mũndũ ũcio akoragwo e wa bata mũno. We rĩu harĩ niĩ nĩ kĩrĩa gĩothe niĩ ndĩriragĩria. Mũndũ ũcio nĩ GK na mũrũ wa maitũ mũkũrũ Anuj Kapadia. Mwarĩ wa nyina nĩ haritũ arahithĩte mwarĩ wa nyina. Nĩ mwarĩ wa nyina. Thengiũ mũno Ngai, niĩ rĩu nĩ ngũiguĩte ndĩ mũmaku. Rĩu Anuj nĩ mũrũ wa nyũkũ. Ĩ, Anuji nĩ mũrũ wa maitũ na nĩkĩ gĩatũma woneke wa maka ũguo? Ona angĩkorwo nĩ mũkũrũ kũngĩra, niĩ ndĩmwĩtaga na rĩtwa rĩake tondũ rĩtwa Anuji nĩ kuga mũnini. GK niĩ ndaria ũhoro wa ma, na koguo hĩndĩ ciothe ndĩmwĩtaga Anuj. Ona maũndũ marĩa twĩkaga twĩ hamwe ithuĩ rĩu tũmekaga ta andũ a rika rĩmwe. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Surprise! Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kũ tũrĩ? Kwerwo atĩa mbona gĩthingithia? Wagĩra. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25, 25 minutes kuma Naikuru taũni nginya itũra rĩa Bahati. Tũrenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki 2. Okay. Ĩni. Eroreri aitũ, rora, tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ, na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra Mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. My friend, wĩna ũndũ ũrabatara mbeca urgently, ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondũ Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only, na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70%, nayo import duty tũkũfinancaga 100%. Tũheanaga kwanjia 100,000 nginya 10,000,000 na interest itũ nĩyo ĩthĩ mũno in the market. Nairobi twĩ Information House third floor, na twĩ Mombatha, Kitengela na Eastern Bypass. Thimũ nĩ 0719888883, website nĩ www.togetherasone.co.ke. Ĩyo nĩ njĩra ya mwanya ya gũkĩria andũ. Rĩu nĩguo rora ũrĩa andũ othe gũkũ macanjamũka ta mũthenya mwerũ. Nĩ weka wega. Gĩcagi kwanyu ũrakĩragia andũ othe na njĩra ĩno? Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu o ta gĩkwa na mũkũngũgũ, ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Niĩ ndĩroria inyuerĩ no mũkorwo nĩ mũyaine? Ĩni, ithuothe gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa ũngĩ, no ningĩ we tũtirĩ twaigua ũhoro waku. Mr. Shah na Anuj matirĩ matwĩra ũhoro waku. Ũguo nĩ kuonania mũrĩ inyuerĩ. Ũndũ ũcio mũigaga wĩ thiri. Korwo rĩu nĩ sister ya V, niĩ nĩ ingĩraigua ndĩ na thayũ. Mathĩna makwa no marĩa marĩa. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mũtinjĩre? Andũ makuaga nĩ kũrwara ona kana mĩtino, no niĩ no ngue nĩ gwĩcirĩria maũndũ. Ndĩraigua ngĩhiũka nda, ndĩrenda kũmenya kaĩ kũrathiĩ atĩa. Marvika, maũndũ maya nĩ ndĩrahithĩte bamĩrĩ itũ. Ndĩrendaga ĩkorwo ĩ surprise. Rĩu ĩno nĩyo bamĩrĩ yakwa. Aya nĩ baba na mami. Ũyũ nake nĩ mama. Nake ũyũ nĩ mũriũ wakwa ũrĩa mũkũrũ etagwo Toshu, mũtumia wake Kinjara. Ũyũ nĩ mũriũ wakwa mũnini Samara, na ũcio nĩ Nandini. Nake ũyũ nĩ mwarĩ wakwa Paki. Na niĩ ndĩ mũtumia wa Van Lodge, Kavia. Ĩĩ. Nĩ hega. No ningĩ mũyaine na Anuj atĩa? Rĩu Anuj na mũtumia wakwa wa tene erĩ nĩ arata na partner wa biacara. Na mũtumia waku wa tene ũkamũnyita ũgeni patĩ-inĩ ĩno? Rĩu kũringana na ũrĩa ndamuona, mũrĩ inyuothe no nginya mũkorwo mũrĩ andũ ega mũno. Niĩ nĩ ndakenio nĩ bamĩrĩ ĩno yanyu. Rĩu njuĩrĩ yaku nĩ thaka. Ĩni, onayo ũkĩrĩ mũthaka mũno. Thank you. Ngai mwathani, onawe we wĩ mũirĩtu mũthaka mũno. We rĩu wĩ kĩrorerwa. Ũhoro? Nĩ kwega. Onawe wĩhumbĩte na njĩra njega. Rĩu nĩ ndamenya Van Lodge atũkĩtie ũũ. Mwĩhumbĩre. Ndirenda kũmenya atũkĩtie ũ. No rĩu we nĩ ũkũmenya wega. Makĩria rũmena-inĩ. Rĩu onawe madam ndĩrenda ũmenye atĩ ona wĩ mũkũrũ wĩ mũthaka mũno. Wauga atĩa? Ndombe ũhihinyaga mũrango ton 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 ũguo. Rĩu nĩkĩ kĩũru nawe mama? Ti doorbell nĩ adorable. Ũguo rĩu nĩ kuga atĩ cũcũ nĩ mũthaka. Rĩu mũmenye mũrĩ inyuerĩ nĩ mwaganĩrĩirwo mũno. Mũhikanie ona ihenya. We rĩu nawe ndakũrora ũratheka ta niĩ no menye wĩ mũthaka. Niĩ ndĩracemania na bamĩrĩ ta ĩno thutha wa ihinda inene. Thengiũ, nĩ ndauga nĩ thengiũ mũno. Karĩ kĩ Mr. Anuji atarĩ atwĩra nĩ akoragwo na sister. Nĩ ũndũ mũritũ. Ĩĩ, na nĩ makuhanĩrĩirie mũno. Angĩkorwo nĩ marambĩte kũhĩngĩcana, no tũnyite nĩkĩ matararanagĩria. Na gĩtũmi nĩkĩ? O ũrĩa kũrĩkorwo, nĩ njũĩ tata nĩ akũmenya gĩtũmi. Tondũ Anuji ndangĩmũhitha ũndũ atarĩ na gĩtũmi. Kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrona, mami ona ndoĩ maũndũ maya. Anuji matuĩkire arata na Anupama. Rĩu Vanlaj na Malivika nĩ arata. Niĩ ndĩrarigwo itonga ici nĩkĩ ituĩkĩte arata aitũ. Anga batiĩ gũkorwo mũrata wa mami na mama. Na mũirĩtu ũyũ muku. Ndiũĩ kana nĩ mũthuri wakwa arenda kana nĩ biacara maraiga. Ta reke ngũrie Vanlaj. We ũmenyithanirie na andũ othe tiga mũtumia waku wa tene. Rĩu ĩti mũrata waku na rĩu ndũkĩmenyithania nake. Rĩu we ũmenye ũyũ nĩ Malivika mwarĩ wa maitũ mũnini. Nake ũyũ etagwo Anupama. Anupama. Geithĩka mũno. Anupama. Rĩu we. We etagwo Anupama? Ĩĩ. Haya. Woi, woi Ngai mwathani. We. Rĩu nĩ nĩwe Anupama? Woi, Ngai mwathani, niĩ rĩu kwaria ma ndiretĩkia. We, ngũrie nĩwe wĩtagwo Anupama? Nĩkĩ arekwo ũguo nĩ ũndũ wa kuona Anupama? Aca nĩ gũkena ngenete mũno nĩ kũmuona. Kĩrĩa gĩothe nĩ gĩkeno nĩ tondũ wa kuona Anupama. Nĩ waigua? Nĩwe mũthaka mũno. Na gatagatĩ ka andũ othe me haha, we nĩwe wa magegania. Woi, Ngai mwathani, niĩ ndirakũhitha na ndiretĩkia. Anupama. Wehe anja. Ndĩrarĩ hakuhĩ naniĩ no ningĩ ĩrarĩ naniĩ. Nĩ Ngai. Ĩyo nĩ anja yaku njike no niĩ ngwendaga ya mũrũ wa maitũ. Anupama. Kila kitu iko. Amũkĩra ngombo iria iratwarana na biacara yaku, ciĩta mbeca cia kũhũra biacara, trade and asset finance, insurance, personal loans na ngombo ingĩ nyingĩ. Kenerera ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 10 iria nĩ unsecured na iria ũrahĩtũkĩrio na ihenya. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711 087 000. KCB, for people, for better. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Some of our friends are complaining that we are doing too much trade with China. Kenya gũtetera thiritũ yao na China rĩrĩa Amerika yendekithĩtie ndũgũ yao na Kenya ĩthũrimwo kerĩ. We had 3 reasons why we rolled out the Hustler Fund. It was supposed to correct a market failure, which we did. President Ruto gũtetera kĩgĩna kĩa Hustler akiuga arĩa marakĩhũra matirendera Kenya wega. Na barabara ngũrani kũhingwo rũciũ mbere ya mbĩtĩka hiũ ya timu ya Harambee Stars na Angola. Amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona nja wa bũrũri wa Kenya. Rĩu nĩ cirĩkĩtie kwĩhanda thaa 3 cia ũtukũ rĩrĩa tũgũcemanagia rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora bũrũri ũrĩa ũregariũra na tũkorwo tũkĩhĩtũkĩra marĩa njorua citũ cia wandĩki matinda magĩkũmathĩra. Ririkana no waranĩrie na ithuĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 2 2 4 8 8 mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV na ona wathi kũrĩa gwa Citizen Digital ona kuo no gũkorwo ũgĩtwarĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ciaku na ngũririkanie tũkĩrĩkĩrĩria mohoro ma ũmũthĩ tũgũgĩkorwo na ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora gũtherema kwa mũrimũ wa Mpox. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci na mwathereri na njĩra ya ciĩko nake agĩtwo Tracy Wairimu, na tũkĩhingũra gĩkũnjo kĩa marĩa tũrĩ namo nĩ atĩ President William Ruto nĩ ateteire itua rĩake rĩa kũrutithania wĩra na bũrũri wa China rĩrĩ bũrũri wa Amerika ũrenda ngwatanĩro yao na Kenya ithũrimwo werũ mwaka ũmwe thutha wa Kenya gũthukĩrwo gĩturwa kĩa mũmemba ũtarĩ wa gũtũra ngwatanĩro-inĩ ya NATO. Thiritũ ya hakuhĩ gatagatĩ wa Kenya na China nĩyo ĩtumũrĩte ndereti mbunge-inĩ ya Senate ya bũrũri wa Amerika kũrĩ ũthuthuria wĩgiĩ thiritũ ya Kenya na bũrũri ũcio ĩtanyĩtwo kũigĩrĩrwo gabirũ-inĩ. Mwangi wa Maina no ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inooro thaa 3. Rĩrĩ thiritũ ya Kenya na bũrũri wa Amerika ĩkirie kũgagata thutha wa mbunge ya Senate ya bũrũri wa Amerika gwathana ũthuthuria wa mũrũgamo wa Kenya ta mũmemba ũtarĩ wa gũtũra ngwatanĩro-inĩ ya NATO ũtabanio thĩinĩ wa thikũ 90. President William Ruto nĩ ũmũrũrũkĩte gũtetera ndũgũ ya Kenya na China ĩrĩa ĩrakarĩtie Amerika. Ruto oigĩte bũrũri wa China nĩ wĩtĩkĩrĩte kũgacĩrithia wonjoria na Kenya na kweheria magoti matiganĩte harĩ indo iria Kenya ĩrenderia China. They have agreed to a reciprocal arrangement between Kenya and China. They have agreed to remove all the tariffs on our tea, on our coffee, on our avocado, and all other agricultural exports. It's partly why I have a bit of a problem with some of our friends, but it is what I must do for Kenya. Ruto onekete gũkĩrĩra Amerika akiuga mararakara nĩ ũndũ wa Kenya gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ũiguano na China, akiuga gũtirĩ hĩndĩ Kenya ĩrĩcoka na thutha. Some of our friends are complaining that we are doing too much trade with China. Honestly, I mean, you know, when I sat with President Xi, I had a very candid conversation, and I told him that Kenya is importing 600 billion of products from China. Yet we are only exporting maybe 300 or 5%, according to Lee. You know, that trade imbalance is serious. Mwaka ũmwe tu thutha wa Kenya gũthukĩrwo gĩturwa kĩa mũmemba ũtarĩ wa gũtũra wa NATO, gĩturwa kĩrĩa gĩũkaga na mawega kĩondo kĩgima kuma ũteithio wa kĩmbeca, matharaita ma kĩmbirarũ, gĩthomo gĩa kũhĩtana na itoi hamwe na ũnyitanĩri wa ũgacerũ. Bunge ya Senate ya Amerika ĩrenda macokio igũrũ rĩa ngwatanĩro ya Kenya na Amerika harĩ kũhũrana na itoi, gũcokereria thayũ Haiti na thiriti ya Kenya na Amerika kĩwonjoria. Amerika ĩrorota thirikari ya Kenya nĩ gũtaganĩria ũrata wao wa hakuhĩ na mabũrũri mangĩ marĩa nĩ China, Russia na Iran. Oho thirikari ya President William Ruto ĩrorotwo nĩ ũnyitanĩri wa ikundi cia itoi na wĩkinaĩ hamwe nacio gĩkundi kĩa RSF kuma Sudan na Al-Shabaab kuma Somalia. Oho Amerika no ĩrorota ũtongoria wa President Ruto nĩ kũhũthĩra ũteithio wa ũgacerũ ũrĩa Kenya yamũkagĩra kuma Amerika kũguraria, kũnyita mĩgwate hamwe na kũgera akenya ngero. We agree with the proposed recommendation that Kenya should be removed as a member of the it's called the NATO non-member alliance, you know, because we believe that international human rights standards must be respected by everyone. Kũngĩkinyanĩria atĩ Kenya nĩ ĩgũtunyũkithio gĩturwa kĩa mũmemba ũtarĩ wa gũtũra wa NATO, bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa gũthũkia rĩtwa maitho-inĩ ma kĩmabũrũri, kũũrĩrwo nĩ mweke wa kũheo ngombo cia kũgũra matharaita, gũteithĩrĩrio nĩ Amerika ũthuthuria-inĩ wa mbara hamwe na kũnyitĩrĩra na Amerika, gũthomithia maabithaa a mbirarũ a ũgacerũ hamwe na Kenya gũtunyũkithio kandarathi cia gũthondeka matharaita ma bũrũri wa Amerika marĩa marahũthĩka mabũrũri-inĩ matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũrĩ o hau ciĩgiĩ President Ruto nĩ atĩ nĩ ateteire kĩgĩna kĩa Hustler akiuga arĩa makoretwo makĩhũra kĩgĩna gĩkĩ nĩ arĩa matarenda kuona akenya makĩgĩa na mweke wa kwĩyũkĩrĩria. Kũringana na President, akenya mirioni 26 nĩo marĩkĩtie kũheo ciringi birioni 72 mbeca iria imateithĩtie kwarahũra ona kwandandũra biacara ciao. Wambui wa Macharia arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũcemanio-inĩ gatagatĩ ga President William Ruto na onjoria makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩhutia wonjoria bũrũri-inĩ. President nĩ agathĩrĩirie onjoria aya akiuga nĩ manyitĩte itemi rĩnene harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. If the Kenyan economy were a living body, its vital organs would confirm robust health. We are now ranked the 6th largest economy in Africa. Akĩaria ciĩgiĩ ũkũria, President nĩ atarĩirie itemi rĩrĩa rĩnyitĩtwo nĩ ciringi birioni 72 cia Hustler Fund iria irĩkĩtie kũheanwo kũrĩ akenya mirioni 26 iria arauga ihũthĩkĩte gũkũria biacara nini. Some of our friends, a micro loan of 1,000 seems too small to matter to anybody. But that is only because they have never walked in the shoes of those who were left at the margins of our society for far too long. They have never experienced the despair of being locked out of the financial system like millions of Kenyans have been for a long time. Augĩte arĩa maramenereria mũbango ũyũ nĩ andũ arĩa matarakena kuona kũrĩ na ahũri biacara nini marona gwa gũteng'era na kuona mbeca cia kũhũra njeki biacara ciao matekũgio. We have 2 million Kenyans who wake up every morning to borrow money from the Hustler Fund. You should look at the dashboard of the Hustler Fund to know what is going on. We have now 650,000 Kenyans whose credit behavior has enabled them to progress into what we are calling bridge loan. Oho nĩ ateanĩirie mĩario ya atĩ mbeca ici itirĩhagwo nĩ arĩa moire, akiuga gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ya Hustler Fund yũrĩte na Kenya no megũthiĩ na mbere na kũgunĩka. President nĩ erĩte onjoria thirikari yake nĩ ĩgũtigĩrĩra kũrĩ na rĩera rĩega rĩa wonjoria bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ngatho wa Mbui wa Macharia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa traffic kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ rũrekereirie mwerekera wa barabara iria ikahingwo tarĩki 7 kũrũmĩrĩra mbĩtĩka cia CHAN iria igatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na kĩharo kĩa Nyayo, na mũno nditimũrano ya timu ya Harambee Stars na Angola. Mũingĩ waya kũgirĩka makĩria kuona barabara iria ihutĩtie iharo cia Kasarani na Nyayo nĩcio hutia makĩria. Athakani a mbĩtĩka cia CHAN makiuga nĩ ikinya rĩgũteithĩrĩria athaki, macambĩki na aharĩrĩria angĩ a mbĩtĩka ici gũkinya iharo-inĩ ici hatarĩ kĩhĩngĩca. Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩ aratũhinyĩria ici. Mbere ya nditimũrano hiyo ĩrĩa yetereirwo na mĩto mbĩtĩka-inĩ cia CHAN, timu ya Harambee Stars ikĩng'ethanĩra na Angola hamwe na DR Congo magĩtimũrana na Zambia, rũhonge rwa traffic nĩ rwanĩrĩire kũhingwo gwa barabara ngũrani nĩguo kũhũthia mĩthiĩre ya athaki na macambĩki iharo-inĩ, ndeto ĩrĩa yaya gũthararia ũkui na njĩra nene. Mbere ya mbĩtĩka ici iria igathakĩrwo iharo-inĩ cia Kasarani na Nyayo, barabara iria ikahutio nĩ mbĩtĩka ici nĩ ikahingwo, iria nĩ hamwe na barabara ya Aerodrome ĩrĩa ĩkahingwo kuma mũthiũrũrũko wa Madaraka nginya mũthiũrũrũko wa Bunyala. Ĩngĩ nĩ barabara ya Lang'ata ĩrĩa ĩkahingwo kuma Madaraka nginya mũthiũrũrũko wa Lusaka mwena ũmwe, oro hamwe na barabara ya Mombasa kuma Lusaka nginya mũthiũrũrũko wa Bunyala mwena ũmwe. Ngari iria ihũthagĩra barabara nene ya Thika cikiuma na Thika ikerekerio barabara-inĩ ya Eastern Bypass cingĩre barabara-inĩ ya Kiambu kana Limuru nĩguo gũkinya Nairobi, na ikiuma ikarũmĩrĩra o barabara icio gũcoka na Thika. Ngari kuma barabara nene ya Mombasa irĩbataraga kũgera barabara-inĩ ya Likoni Enterprise kana kũhũthĩra barabara ya Southern Bypass kuma junction-inĩ ya Ole Sereni. Ngari kuma barabara ya Lang'ata kwerekera Nairobi gatagatĩ ibatiĩ kũhũthĩra barabara ya Raila Odinga kana Muhoho kuma mũthiũrũrũko wa Mbagathi nĩguo kũingĩra Nairobi gatagatĩ. Matereba arĩa magakorwo magĩkua macambĩki gũthiĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani magĩrĩire kũhũthĩra Rwaraka, Babadogo nginya mũthiũrũrũko-inĩ wa Ngomongo. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Ngatho Waithĩra Nduati wa Mwangi. Ũguo nĩ gũkĩririkania mwĩroreri ũgagĩthagathaga rũciũ tene barabara citanahingwo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ chairman wa IEBC nĩwe Erastus Ethekon nĩ erĩire atĩ Kenya gĩthurano kĩa 2027 gĩgakorwo kĩrĩ na ũma na waragania na uge wa Kenya nĩguo ũgathamaka. Ũũ ũkĩte o rĩrĩa thiriti ya President William Ruto marehũra gĩthũri atĩ no nginya makahotana gũtekũmakania nĩ njĩra ĩrĩkũ makahũthĩra. Ethekon arĩtie maya hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro arĩa egũtũgĩrĩtie na agatũgĩria wĩra wao hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Gĩtonga wa Wambui no aratũhinyĩria ici makĩria. Ona thengia wa atongoria arĩa manyitaga mbaru matĩna merĩ ma President William Ruto kwĩhũra gĩthũri na kuga atĩ President Ruto akahotana na njĩra ciothe igũrũ wa irebe-inĩ. Chairman wa IEBC Erastus Ethekon ahoretie atongoria aya tagatawa akiuga njĩra ya kũingata kana gũcokia mũtongoria o wothe ĩkoragwo ĩrĩ kũhetũkĩra irebe-inĩ, na kamĩtĩ ya IEBC ĩgatigĩrĩra nĩ yakinyanĩria wendi wa Kenya. 2027, I personally don't think there'll be stealing of votes. It's almost an impossibility. But if there are loopholes, please bring those point out to us so that we can seal the loopholes if there are any. So we are open to that. Kamĩtĩ ĩno oho yugĩte nĩ kũnyitanĩra na wabici ya mũnene wa watho gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra watho wa kambĩini cia kĩũteti mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano nĩ wahetũkio na gũkinyanĩrio kinyi gwa kinyi. Elections are highly regulated by law. Every step we have a vibrant media to check. When we have said check every step, that's the best way we can do. Oho IEBC yũrĩtie Akenya kũmahe kahinda rĩiganu kuona no hĩndĩ maraingĩrĩire wabici-inĩ mebange nĩguo kwarĩra mũbango mũgima wa ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩgakinyanĩria gĩthurano twerekeire. Access to accurate information at every stage of the electoral process is vital for building and sustaining public confidence. This is why the Commission is committed to working with the media. We are concerned by the growing wave of political intolerance. Political rallies are being disrupted by hired goons. Hate speech and inflammatory remarks are being normalized. Few perpetrators are held accountable. This climate threatens not only democracy, but also journalist safety. Igũrũ waguo IEBC yugĩte nĩ kũheana tarĩki cia gĩthurano kĩa njoko Kũrĩ icigo cia ũmbunge oro hamwe na wandi iria itarĩ na arũgamĩrĩri nĩguo gũtigĩrĩra Akenya acio nĩ makinyanĩria kĩhoto kĩao gĩa kĩwatho mbunge-inĩ itiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Ngatho Gĩtonga wa Wambui. Na tukĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ maabitha a borithi mwena wa Juja gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 20 ũrĩa kũrerĩkana oragirwo na njĩra ya gũitwo nĩ mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 36 itũũra-inĩ rĩa Wĩteithie. Mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ acokire kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩitĩra o nyũmba-inĩ ĩno itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Wĩteithie. Kũringana na mũnini wa komishona gĩcigo-inĩ kĩa Juja nĩwe Daniel Chege, borithi nĩ mahithũririe ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgũtigĩtwo nĩ mwĩkũĩrwo ĩrĩa egũtarĩirie nĩwe ũgerire ngero ĩno kũrĩa ningĩ ekwĩrĩte borithi mamenyithie nyina wao mũmũciari. Ndeto cia kwĩhokeka cirauga mũndũrũme ũcio na mũirĩtu ũyũ mararĩ na ndũgũ ya kĩwendo gũgĩkũĩrwo ngarari cia kĩwendo nĩcio icũngĩrĩirie ngero ĩno. Alinyongwa na rafiki yake, hatujui kama ni rafiki, lakini yule walikuwa naye ni kijana wa miaka 36. Na huyu msichana vile nimewaambia ni msichana wa miaka 20 na alikuwa mwanafunzi katika college moja hapa Thika Town, na aliweza kunyongwa na huyo jamaa wa miaka 36. Na huyu ambaye alifanya hii kitendo aliandika suicide note, akiandikia askari wa DCI hapa Juja. Akapeana namba ya mama yake, ambapo alisema mama yake aweze kujiulizwa kwamba asawahi kujinyonga na kwamba yeye ndiye alitekeleza kitendo ya mauaji ya huyo mwanafunzi wa miaka 20. Na ni jambo la kusikitisha sana kuona tukipoteza maisha ya kijana msichana ambaye ni mdogo sana wa miaka 20 ambaye alikuwa katika college. Kwa hivyo tunataka kutoa tahadhari kwa wanafunzi wetu wajiepushe sana na mambo ya mapenzi. Hatujui ni mapenzi, lakini yaonekana ni kama ni mapenzi. Ikĩrĩ riboti ya kĩeha na hihi nĩ wega andũ magakĩaranagĩria, nĩ wega nĩgetha gũgĩthemaga na ndeto ta ĩno na ikuũ citarĩ nginyanĩru. Ĩndĩ tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa kũrurumũra ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari kũgerera rũhonge rwa kũramata ũrĩmi wa kahũa nĩruo New KPCU nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gũteithĩrĩria arĩmi kũhanda kahũa ga kĩrĩu. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, kaũntĩ ya Murang'a nĩ ĩmwe ya kaũntĩ itanyihĩire 30 iria arĩmi mekũheo mĩngũrwa ya kahũa ya kĩrĩu. Arĩmi aingĩ matũraga metungumanagia mĩgũnda-inĩ yao makĩrĩma kahũa karĩa gatamaheaga magetha maingĩ na macũngĩrĩrio wĩra wao ũgatuĩka wa tũhũ. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũramata kahũa bũrũri-inĩ nĩruo New KPCU gũka na mũbango wa kũhe arĩmi mĩngũrwa ya kahũa. Tukauga nĩ twakena nĩguo thirikari ĩkinyũkĩtie ikinya rĩa gũteithia mũrĩmi, tondũ rĩu magetha maitũ production itũ nĩ ĩkuongerereka. Tondũ ndirarora kahũa gaka ndĩrona nĩ rũirũ grafted. Thothaitĩ ya Gatagũa mwena wa Kĩharũ nĩyo ya mbere kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa arĩmi ayo 1000 o mũrĩmi amũkĩrĩte mĩngũrwa 30 ĩrĩa mahetwo matekũrĩhio. Kahũa gaka nĩ ga kĩrĩu na gatanyĩtwo gũkorwo na magetha maingĩ na oho gwĩtiria mĩrimũ ta ũrĩa na Hassan Chege mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno aratarĩria. Mĩngũrwa ĩrĩa twaheo thutha wa mĩaka 3 tondũ tũra expect kahũa kau nĩ tũgũkarũmĩrĩra nĩ tondũ twamera tũkũrũmĩra kahũa kau kinya mĩaka 2 mwaka wa gatatũ nda expect o kĩhũa kĩrĩa mũrĩmi athi kũhanda nĩ gĩkamũhe kiro 30 na koguo gĩthii gĩkĩ gitũ gĩa Gatagua harĩ kiro iria tũtuaga nĩ tũkongerera kiro ingĩ 400,000 koguo tũgakorwo tũgĩtua kiro 800,000 kuma harĩa tũrĩ na cingĩrĩhwo na igana nĩ kuonania tũgakorwo tũkĩongerera makĩria ma mirioni 40 thĩinĩ wa iria tuonaga thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Arĩmi aya morĩtie thirikari ĩthiĩ na mbere gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa yeranĩire nĩguo mathiĩ na mbere gũteithĩka. Kana ithuĩ twĩ kĩama wona akorwo nĩ kahũa twendia kahũa ithuĩ nĩ ithuĩ endia Tũgakorwo twĩna mbaya tũkagũ direct tukendia kahũa direct tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũbeti mbeca nyingĩ. No rĩu ũhoro ũyũ wa mburũka haha gatagatĩ-inĩ ũcio nĩguo ũrehaga thĩna. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ mũru mũno nĩ gũtuĩkĩte atĩ kahũa atĩ nĩ gũgũtuĩka atĩ mũndũ nĩ arĩrĩhagwo na thimũ. Rĩu gũtuĩka kahũa nĩ gekũrĩhwo na thimũ nĩ kuonania rĩu nĩ society cioragwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatagũa Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Riboti ya Victor Kinuthia nĩyo ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria, ĩndĩ twacokereria tũrĩ ona mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa Kĩenyũ na Kĩenyũ tũraranĩria na Joseph Muraya, mũtumi wa iratũ kuma Moro. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kaladha na karoiko kwa spinach, 10 over 10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kwa una boil maharagwe, Royco mchuzi mix una fry pia kwa chipu, pika kama Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Nĩ ũrenda kũgũra macini cia kũrĩma, irio cia mahiũ na indo cia ũrĩmi? Nĩ ũrenda gwakĩra ngũkũ ciaku, wake cold rooms kana indo ingĩ ikonainie na ũrĩmi? Wĩna security ya logbook kana title deed, nĩ tũrakũhe ngombo gũtwarithia ũrĩmi waku na mbere. Ngombo citũ ciumaga na ihenya na tũthondekete ngombo ũrĩa cikũingĩrana na mabataro maku. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. No ningĩ mũngĩũka no njigue ngenete. Niĩ rĩu no nginya njũke, ningĩ ti kuuga atĩ ngũka haro kũu. No rĩu batĩ ũreka nĩ ũndũ wa kĩ? Mbeca ti kĩndũ gĩa bata, wona gwakinya nĩ gĩtĩo kĩa mũndũ ũcio. Mbeca cia wakiri wake nĩ ngũrĩha. Gwĩ twana rĩmwe tũciaragwo thyroid ndiakũrire wega, twana tũu tũtigima tũtigĩakũraga wega. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Ngũnyite ũgeni o rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na marĩa tũkĩrĩ namo, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kenyũ na Kenyũ tũramũrĩka Joseph Muraya ũrĩa nĩ bundi wa iratũ mwena wa Kĩbunja gũkũ nĩ Moro. Muraya ambĩrĩirie wĩra wa gũthondeka iratũ mĩaka 55 na kuma hĩndĩ ĩyo hau nĩho ũboco wake wa o mũthenya umaga. Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe ũratũrehera tabarĩra ya Kenyũ na Kenyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthamaki mũru wetagwo Ahabu nĩatonyirwo ngoro nĩ ũru mũingĩ. Barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret mwena wa Gĩbunja nĩho Joseph Muraya arutagĩra wĩra wa gũtuma iratũ, wĩra ũrĩa ambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1969 ĩndĩ agatumĩra iratũ mwena wa Gĩbunja ihinda rĩa mĩaka 17. Ingũraga kuma thaa igĩrĩ tondũ ĩno nĩyo wabici yakwa, ngahinga thinacara cia hwaĩ-inĩ. 2007 nĩguo ndokire haha Kĩbunja thutha wa tribal clashes, mathĩna magĩa andũ mahurunjũka na ngĩũka haha. Ũguo rĩu haha nĩho ngoretwo ngĩtumĩra, nĩho ndereire ciana, na nĩho ndĩcithomithĩirie. Muraya augĩte nĩ akumĩtie wĩra wake na njĩra nene, kuona arokaga kũũruta na kũgerera wĩra ũyũ nĩ ahotaga kuona ũboco wake wa oro mũthenya. Ũrakoragwo wĩra mwega matukũ marĩa mbia itarakĩagĩte mũno, no rĩu rĩ rĩu wĩna challenges makĩria tondũ andũ arĩa mararuta wĩra haha kana arĩa tũtumagĩra iratũ rĩu mokaga mahurĩtio nĩ ngari tondũ mwene ngari nĩarenda mũndũ, mũndũ wa nduthi nĩarenda mũndũ, rĩu rĩngĩ ngahĩtũkio andũ ngatigwo ũguo. Mathĩna marĩa mangĩ tuge nĩ ta shade, tondũ rĩu kahama gaka gatarũkagwo rĩrĩa kenda, na rĩngĩ nao rĩ customers nao rĩ tondũ wa kwaga mbia nĩ akũrehe kĩratũ akanjĩra ndumĩra kĩratũ gĩkĩ gĩkaninda kiumia gĩkaninda mweri, ona ingĩ ndĩciteaga cianina mwaka. Ona thengia ya wĩra ũyũ gũkorwo na moritũ maguo, Muraya orĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria wĩra ũrĩa o mũndũ arutaga tondũ wa mũthingi nĩ mũndũ one ũboco wake wa oro mũthenya. Mũndũ akorwo na kothi yake nĩ atige kũmĩmena, nĩ aruta wĩra o ũrĩa tondũ nĩwe werutire kothi ĩyo, atige kuona ta atarĩ kothi, athiĩ ambĩrĩrie gwĩka ũrĩa erutire ekage, na nĩ ma Kenyũ na Kenyũ cionagĩra nda. Muraya augĩte wĩra nĩ wĩra, bata nĩ ciringi ĩiganĩre mũhuko. Handũ-inĩ ha Inooro TV tabarĩra ya Kenyũ na Kenyũ kuma mwena wa Gĩbunja Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Kĩrĩ riboti njega na riboti ya mwanya. Mĩaka 17 ũikarĩte handũ hamwe kuona ĩragĩtũbundithia kũgĩa na gũkirĩrĩria. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itemi-inĩ ĩrĩa kũimbaimbia kĩondo gĩa kĩgĩna gĩa kaunti ya Nyĩrĩ, thirikari ĩyo nĩ yambĩrĩirie mĩtaratara ya kũrenga mahũthĩro mayo itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Gavana Mutahi wa Kahiga augĩte kĩgĩna kĩrĩa thirikari cia matũũra igayagĩrwo nĩ thirikari nene gũkorwo gĩtekũigana na ũguo gũhatĩka ũtungata wa mũingĩ. Kamau wa Mwangi nĩ aratarĩria. Ikinya-inĩ rĩrĩa rĩgwetetwo kũimbaimbia kĩgĩna kĩrĩa thirikari ya Nyĩrĩ ĩhũthagĩra harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, thirikari ya gavana Mutahi wa Kahiga ĩrauga nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa kũnyihia mahũthĩro mayo nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra iria irĩ bajeti-inĩ yayo ya ciringi birioni 8.3 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025 2026. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gwĩkĩranĩra ngirimiti kandarathi cia ũruti wa wĩra gatagatĩ gake na aruti ake a wĩra, gavana ũcio arauga makinya macio marĩa nĩ hamwe na kũnyihia mahũthĩro ma maguta ma ngari cia kaunti, ũndũ ũmwe na kandarathi cia ihinda iraya kũrĩ aingĩ a aruti a wĩra, gũkũhonokia gĩcunjĩ kĩa 24 kĩa mbeca iria thirikari yake ĩhũthagĩra mahũthĩro-inĩ ma gwĩcokera. No marĩ ũrĩa twĩkaga, tũthiaga tũkagĩa na contract na mwene petrol station, agatũheaga maguta tũkarĩha after some period of time. Rĩu tũgwĩkĩra kandi, o ngari ĩkagĩa kandi, ĩgekĩrwo mbeca iria tũrenda ĩtũmĩre. Harĩa igathirĩra rĩ, mũndũ enda gwĩkĩra make nĩ ekĩre, na aremwo rĩ arũgamie ngari. Agĩtetia kĩgĩna gĩa ciringi birioni 415 kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũtũmwo makaunti-inĩ mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna gũkorwo gĩtekũigana. Kahiga augĩte mũrigo ũrĩa ũkuithĩtio thirikari ici nĩ thirikari nene thutha wa gũcigaĩra tabarĩra itekuma thutha na mbeca cia gũcitabarĩra nĩ gĩtũmi kĩnene kĩracũngĩrĩria kaunti kwambĩrĩria kũrenga mahũthĩro macio. Employee arĩ na arĩ contract-inĩ, kaunti yagĩrĩire kũmũrĩha 31% graduate yake, meaning mũcara wake akongerwo kĩgĩna kĩa 31 akaigĩrwo rĩrĩa akoima akaneo. No korwo nĩ atuĩke permanent and pensionable, kĩgĩna kĩu nĩ gĩthiaga gĩgathiĩ nyamũ ĩtagwo pension, nawe arutaga kĩgĩna na ithuĩ tũkaruta, koguo ĩkareducwo from 31% to around 7.5%. Na kuona thirikari cia matũũra ciĩrĩga kwamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene mũthia-inĩ wa mweri wa 6, gavana ũyũ ũrĩa nowe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana athingatĩte thirikari kũrekereria mbeca icio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka kamũira motungata makaunti-inĩ marũgamĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Na tũgĩcokereria aikari a Gacui Dagoretti gũteta kumana na ũhagũku wa ũgitĩri. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Aikari a itũũra rĩa Gacui Dagoretti ya mũhuro nĩ macakaĩte ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Gĩko kĩrĩa marauga gĩcũngĩrĩirio nĩ gũcinwo gwa ceceni ya borithi mwena ũcio ĩrĩa ĩtarĩ yakwo rĩngĩ. Ũhoro ũyũ ũreyumĩria thutha wa mwanake ũmwe kũũragwo nĩ mũingĩ Dagoretti Center igĩrĩ-inĩ rĩake rĩa kũiya ngari. Wainaina wa Kamũkwa nĩwe ũratũhinyĩria ici makĩria. Thabarĩ-inĩ itũ itũũra-inĩ rĩa Gacui Dagoretti ĩratũkinyia wabici-inĩ ĩno ya cibũ na harĩa noho ceceni nini ya borithi ya Gacui ĩrĩ. Na mweri ũmwe thutha wa gũcinwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z, maabitha a borithi matirĩ macoka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ũhagũku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩ. Andũ aya makoragwo me mĩkora nĩ maingĩhĩte rĩu mũno, tondũ ona nĩ mararũgama kũrĩa barabara kũrũgamia andũ mena ngari kũmatunya kĩrĩa menakĩo, na angĩkorwo nĩ mĩciĩ-inĩ gũkũ nĩ marathiĩ nĩ kũratuo mĩciĩ tondũ nĩ moyona mwetana gũtirĩ thigari ciĩ hakuhĩ. Ngari ĩno yahithũkĩirwo kambĩ-inĩ ya Dagoretti nĩ batoni ya ekinaĩ na itanya rĩa kũmĩiya oro hamwe na kũiyĩra athii arĩa yakuĩte, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire kũũragwo kwa ũmwe wa ekinaĩ nĩ mũingĩ, aruna ake magĩthara. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari a itũũra rĩrĩ kũnyitana na kũgeria gũcokereria gwaka obici ya cibũ hamwe na nyũmba cia maabitha a borithi, itanya rĩrĩa matahotete gũkinyanĩria nginyagia rĩu. MP witũ nĩ tũkwapirwo kũrĩ we atũteithie na mbeca onokorwo nĩ cia CDF kana njĩra o yothe tũngĩrĩ ici mbeca nayo, tondũ nĩ tũgeretie ũrĩa tũkũhota na kĩrĩa kĩnini tuonete tũgeretie gũcokia wabici ĩyo ya cibũ tu. Mweri ũmwe kuma kambĩ ĩno yacinwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z, igeria rĩa aikari a itũũra rĩrĩ gũcokia thayũ nĩ nyũmba ici ciakĩtwo cia mabati, makĩhoka thigari iria ciarĩ ho nĩ gũkorwo igĩcoka na nyota wao wa gũkorwo na thayũ rĩngĩ nĩ ũkũhinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra rĩa Gacui gũkũ nĩ Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ngatho Wainaina wa Kamũhwa. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ etĩkia oro hamwe na atongoria a ndini matongoretio nĩ mũtungatĩri Julius Subi wa kanitha wa Exploit Worship Center magomanĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi icora-inĩ rĩa kũũria thayũ na ũrũmwe wa bũrũri. Makuĩte bendera ya bũrũri. Etĩkia acio kuma kaunti ciothe 47 mahungurĩire matũra ma Nairobi manjĩrĩria na kĩharo kĩa Uhuru Park. Icora rĩrĩ rĩcorete kĩambĩrĩria gĩa kĩgomano gĩa mahoya ma kĩbũrũri marĩa marathiĩ na mbere kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Kĩgomano gĩkĩ gĩkarĩka mũthenya wa kiumia, igongona rĩrĩa rĩgakinyio nĩ makĩria ma etĩkia na atongoria a ndini. Know that as a nation we have had challenges of demonstrations, we have had challenges in the economy. We went around to pray for our nation because we know the Bible says that when my people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face, then I will hear from heaven and I will come and heal the land. So we believe that through this prayer summit, which is going all the way up to Sunday, healing is going to. Na tukiuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa mbura nene ĩrĩa ĩraura kaunti-inĩ ĩno nĩ yambĩte kũhotomia waki wa barabara ya Tumaini gwa Kĩhĩa gũthiĩ gwa Kĩongo. Waki wa barabara ĩyo nĩ wambĩkĩte kũrũgama na matinga mamwe magathamio, mũingĩ wa harĩa barabara ĩyo ĩkinyĩtie gwĩkĩrio rami makĩgũmĩrwo nĩ thĩna mũnene. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno makĩria. Thutha wa munini wa President Kithure Kindiki guthurima waki wa tabarĩra ya Tumaini guthi gwa Kahĩa nginya gwa Kĩongo ta mĩeri 3 mĩthiru, rĩu tabarĩra ĩyo nĩ yambĩte kũrũgama kwa ihinda kumana na kĩrĩa mwene kandarathi ĩyo augĩte nĩ mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio na ĩkahotomia mũrutĩre wa wĩra. Bara ĩno thaa ici nĩ ĩrũgamĩte na tũgĩthikĩrĩria contractor arakĩrĩmu nĩ mbura nene, of which tũtirona mbura nene mũno ya kũgiria gwakwo, na guoya witũ nĩ rĩrĩ, hihi ekoya gũkirĩmu atĩ nĩ mbura nene, matinga maya marĩkia kuma haha tũgacoka tũmage tondũ nĩ tuonete ũguo gũgĩthiĩ ũguo kũndũ kũngĩ. Mũingĩ ugĩte barabara ĩyo nĩ ya bata mũno harĩo kuona nĩ ĩhũthĩkaga kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ nginya thoko-inĩ thĩinĩ na nja wa kaunti ya Nyandarua, na ũguo makenda mwene kandarathi ĩyo atigĩrĩre wĩra ũcio nĩ warĩka wona mbura ya cenia. Matarĩirie atĩ wona tabarĩra ĩyo yakinyanĩra nĩ ĩkũhingũra matũũra matiganĩte na kũnyihia ngarama ya ũkui arĩyo ĩkoretwo ĩgĩtũma arĩmi aingĩ gũthiĩ hathara kĩmera thutha wa kĩngĩ. Tũrĩmaga mbembe gũkũ, nĩ tũrĩmaga mboga, tũrĩmaga waru. Rĩu ihinda rĩa kinya rĩa waru andũ no maumĩririe na matinga gũkũ tondũ barabara ĩno rĩu kũngiura thaa ici ndĩngĩhota kumĩrĩka na kĩrĩa na rori, no yumĩririo na matinga. Mũingĩ wĩikĩtie mũgambo ũcio rĩrĩa atongoria matiganĩte kuma Nyandarua mathiĩte na mbere gũtetera tabarĩra citiganĩte cia thirikari mwena ũcio. Tũnyitane na wĩtĩkio, turauga rĩu Nyandarua nĩ ithuĩ tũgũtongoria thĩinĩ wa Mount Kenya na tũtikũrigia rĩngĩ. Sawa sawa, tũnyitĩrĩre thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩkamagwo ĩrĩa ĩnjoku. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na rĩu tukĩrora ciĩgiĩ thũgũrĩ nĩ atĩ mũthabara wa Safaricom M-Pesa sokoni nĩ ũrĩkĩtie kũhungura matũra ma Mlolongo na Kajiado. Kambuni ya Safaricom ĩgĩkũngũĩra mĩaka 18 ya ũmemerekia mũkaru. Aikari mathiĩte na mbere na gũtugwo na iheo mama gũkũ makĩamũkagĩra mataro megiĩ ũigithia. Mary Wanjikũ wa Wanja nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Mũgithi wa M-Pesa sokoni ũmũthĩ nĩ wamũkĩrirwe na ngemi nyingĩ mwena wa Mlolongo kũrĩa ekari magĩre na kanya ga kwaranĩria na amemerekia kũthaka mĩthako kũrĩa ũrĩa wavotana nĩ agĩcaga ciringi 10,000 na ovo amwe gũtugwa na iveo. M-Pesa has brought convenience. We have agents all over the country. Businesses today are secure because they can use Lipa na M-Pesa to transact in their business. Matorare ma Kitengela, Isinya na Kajiado mbisa iraiweo kuria ekari magere na kanyaga gukungwira mugithi uyo wa M-Pesa sokoni. Kama ni shilingi 20 Unapata 20 minutes. Mũgithi ũyũ nĩ ũkoretwo wĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kwĩ Akenya arĩa marakorwo makĩyumĩria na njĩra nene nĩguo kũmenya maũndũ ngũrani ma ũtungata wa M-Pesa. Ni mwanaboda, mama mboga, unauza smokies, uko na hoteli yako na unapokea pesa pale kwenye pochi la biashara, make sure umepata Taasi Pochi Loan. Una dial *334#. Mũgithi ũyũ ũthiũrũrũkĩte bũrũri-inĩ kwa thikũ 29 rĩu. Mũthenya wa rũciũ mũgithi ũyũ ũgakora mĩena ya Kayole, Mwiki na Githurai kũrĩa ũgakorwo ũgĩkũngũĩra mĩaka 18 ya ũtungata wa M-Pesa gũkũ bũrũri-inĩ. Hasa upande wa pochi ya biashara tumewezesha kufanya vitu mingi kulingana na pochi ya biashara, ina separate upande wa pesa ya biashara na ile pesa yako. Ngĩribotera Inooro TV mbĩtagwa Mary Wanjikũ wa Wanja. Na rĩu tũkĩrora mathogora marĩa marĩ thoko-inĩ nĩ atĩ ũmũthĩ thoko-inĩ citũ tũrang'etia mathogora ma indo itiganĩte thoko-inĩ ya Embulbul gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kajiado na Gĩbunja Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Umuthi tukumulika mathogora ma indo thoko-inĩ ya Embulbul Kajiado na thoko-inĩ ya Gĩbunja Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Thoko-inĩ ya Bull nyanya ithandũkũ rĩmwe rĩrendio ciringi 10,500, gĩtũngũrũ kiro ĩmwe gĩkĩendio ciringi 65, minji kiro 105 cirendio ciringi 10,000, karati kiro 70 cikĩendio ciringi 4,000, hoho kiro cikĩendio ciringi 100, nayo kabici ĩmwe ĩkĩendio ciringi 80. Gĩbunja Moro waru irebe cirendio gatagatĩ ga ciringi 300 na ciringi 500, hoho ĩmwe ĩkendio ciringi 10, thũkũma kĩohe kĩmwe gĩkendio ciringi 10, marenge makendio gatagatĩ ga ciringi 40 na ciringi 50, karati irebe cikendio gatagatĩ ga ciringi 300 na ciringi 400, kĩgwa mũtĩ ũmwe gĩkendio ciringi 80, makara ikũnia makendio gatagatĩ ga ciringi 2,000 na ciringi 2,300, nako gacuku kamwe ka makara gakendio ciringi 80. Na macio nĩmo tũkũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tũgĩcokereria timu ya Harambee Stars gwĩthagathaga mbere ya Mbĩtĩka Hiũ na Angola rũciũ. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na ũkũrĩkia kũigua mũgambo ũcio rĩu nĩ gũtwathĩrĩria tũteng'ere kũrĩa iharo-inĩ tũrore njamba cia mathako nacio ũrĩa ciregarĩka. Na tũkĩambĩrĩria ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ nyabara wa timu ya Harambee Stars rĩu arenda a Kenya kwaya gũkorwo marĩ na matanya manene ma timu ya Harambee Stars, no ĩndĩ metĩkĩre thabarĩ ya kwambatĩra ikĩro cia ũthaki gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mbere ya ngucanio yake ya kerĩ rũciũ agĩtũngana na timu ya Angola kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Angola ngucanio ya mbere mahotirwo na bao 2-0 nĩ timu ya Morocco, nao Harambee Stars makĩanũra DR Congo na bao 1-0 o kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. I think the players that we have, what we see in training, there's progress and there's hope that we will one day see a few clinical good strikers in the making, but it's their first major international tournament, so please don't set your expectations very high. Just enjoy what these boys are doing at the moment, because it's the first time for them ever playing in such a high-pressured moment, in such a tournament. So if we don't have strengths playing on the wing, so I'm not going to force the team to play to the wing, because it's not our strength. Our strength is to be compact. Our strength is to be unified. Our strength is to be hard to beat. Sometimes 1-0 wins you the game as much as a 10-0 wins you the game. We respect everyone, but we don't fear anyone. So we are ready for the challenge tomorrow. We know it's a big task. Whatever happened in COSAFA happened, but tomorrow tũgakĩrirĩria ũhotani timu ya bũrũri ya Harambee Stars. Na mũgambo nĩ ũguo mauga nĩ Nĩ mahete andũ othe gĩtĩo no gũtirĩ mũndũ maretigĩra, koguo no tũgĩetereire ũhotani. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ timu ya Senegal ĩrĩa yũĩkaine ta the Lions of Teranga nĩyo ĩtongoretie gĩkundi kĩa D mbĩtĩka-inĩ cia CHAN marĩ na point 3 thutha wa kwanũra Nigeria hwaĩ na bao 1-0. Bao ĩno ya mũmwe gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ ĩrakunĩkirwo nĩ mũthako Christian Gomes. Hau gabere Congo nao maraumire na thutha na kũiganania hinya na Sudan na bao 1-1. Duka to get to it. Has lost possession now. Good run on the right side for Sudan. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Muri wega, njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra-inĩ ndagĩcemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩmaheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na ciĩna gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes, twĩ sawa. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Muriega njĩtagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Everything we did, every decision that was made, the only indicator was cash. We had less than 24 hours to ensure that all our aircraft are back to base. The most challenging period is the day that the lockdown was announced during COVID. You know, it's been a long time since we got visitors, so can we come up with a reason why we need to have visitors? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ũmenyere niĩ nĩ ngũĩ wega mũno. Atia ithuĩ tũragĩcemania rita rĩa mbere. Harĩ we nĩ rita rĩa mbere, no ningĩ harĩ niĩ nĩ maita maingĩ mũno. Wairimu. Na nĩ ngũkĩte haha ngũtegere roho nĩ ekũnyonetie no ũrĩgera kũ. Rĩu tambe ũtigane na icio cia kũhikia. Ngũnyite ũgeni rĩngĩ o mwĩroreri o thaa ici tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ta ũrĩa ngũkwĩrĩire nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndeto ĩgĩmainie na mũrimũ wa mpox ũrĩa ũingĩrĩte bũrũri-inĩ kũgerera mũhaka kũrĩa mwena wa Taita Taveta na ũgakorwo ũgĩtherema. Na kũringana na minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ wĩtagwo Aden Duale akiuga makĩria ma andũ 300 rĩu nĩo makĩnyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora hihi ũngĩgirĩrĩria atĩa gũtherema kwa mũrimũ ũyũ, nĩkĩ kĩratũma ũkorwo ũgĩtherema na hihi ndariri nĩ irĩkũ iria cingĩtũma ũkorwo ũgĩkũrana mũrimũ ũyũ. Nĩgetha ndige kwandĩka na matakaramu keho, njĩtĩkĩria nyite ũgeni ndagĩtarĩ Mũrĩmi Mũciri thĩinĩ wa studio citũ cia Inooro TV. Ũgĩthiĩ mwĩroreri na tũkĩambĩrĩria nĩ ũgũtwĩra na njĩra nguhĩ twambe tũtaũkwo mũrimũ ũyũ wa mpox nĩ mũrimũ ũhana atĩa. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mweke ũyũ Inooro TV tũhete mũthenya wa ũmũthĩ tũhote kwarĩria ũhoro wĩgiĩ wa mũrimũ ũyũ wa mpox. Ha marĩtwa makwa toguo mwaigua nĩ ndagĩtarĩ Mũrĩmi kuma Nairobi Outpatient Gulf Limited, thibitarĩ ya twĩ ĩharĩa ũguo Nairobi town, Kemhub building along the Koinange Street ũgũtũkora hau ũguo, na twĩna other branches ciria twĩna branches Kibo na Roasters, na hena thibitarĩ ingĩ bado tũrahingũra under the CEO witũ Grace Wangari Muthuma. Na ngĩoya mweke ũyũ ngũcokeria ngatho kwĩ erori aitũ arĩa meteire mũno kũmenya atĩrĩrĩ mũrimũ ũyũ wa mpox rĩ nĩ mũrimũ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, tondũ makoretwo makĩigua ũkĩgwetwo o hĩndĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtherema thĩinĩ wa bũrũri witũ kuma kĩambĩrĩria twagĩa kesi ya mbere mwaka ũyũ kũrĩa Taita Taveta, na nginya thaa ici kũringana na data ĩrĩa yoetwo kũhĩtũkĩra kwĩ Ministry of Health tũkinyĩtie cases 314, 314 cases by the end of July this year. Ũkĩrora namba ĩyo nĩ nene thĩinĩ wa county 23, na namba ĩyo nĩ namba nene ĩronania it's a public health emergency ĩrabatara gũkorwo tũkĩhe erori aitũ awareness ahote kũmenya mũrimũ nĩ mũrimũ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, ũkwĩmenyerera atĩa, ũnyitaga mũndũ na njĩra ĩrĩkũ, nĩ ũrĩ ũrigitani waguo kana ũtirĩ, kana wĩna kĩhonia, na arĩa manyitĩtwo ũrĩa tũngĩhota kũmatungata nĩgetha tũhote kũ contain na tũhote kũnyihia njĩra ciria cihũthĩkaga cia gwĩka atĩa cia kũgwatania na kũtherema kũmahe mũndũ ũngĩ na ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma ũrore mũndũ ũguo ũmenye ũyũ nĩ mũrimũ wa mpox ti mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, tondũ rĩngĩ nĩ ũrakĩrwo nĩ ũrahanana na homa, kũhiũha kwa mwĩrĩ, mũndũ angĩmenya atĩa ũyũ nĩ mũrimũ wa mpox? Kĩambĩrĩria mũrimũ wa mpox no nyende kũgweta kwa arĩa matarahota kũũtaũkwo wega, nĩ mũrimũ ũretagwo nĩ germs cia virus cia kĩrathi tũgĩtaga orthopox virus, na nĩ mũrimũ ũkanagia na symptoms ya flu-like, ũkanagia na fevers, kũgĩa kĩrĩa heho nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, kũigua mwĩrĩ ũtarĩ na hinya, ũkaumĩra na ũkagĩa na rash thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩcokaga ĩka develop kuma from a rash ikathondeka blisters ciacokaga cigatũrĩka baadaye. Na ũkĩrora mũrimũ ũyũ wa mpox nĩ mũrimũ wa kũgwatania, na nĩ ũkaga ũkenda kũhianana na mũrimũ ũngĩ tũĩ wa mũthandũkũ. Koguo rĩrĩa mũndũ agĩa na symptoms ciĩgiĩ mpox kwĩ andũ monaga tarĩ mũthandũkũ, No mpox nĩ ũkaga na symptoms ciayo ciria cikoragwo cigũtũma ũgatuĩka well classified na ũgecagũra onakorwo nĩũrenda kũhiana na kĩ Na na mũthandũkũ. Na mũrimũ wa mũthandũkũ na rĩmwe mũrimũ wa measles. Na tũkĩrora thĩinĩ wa mũrimũ wa mpox ũrĩa tene andũ mawĩta monkeypox, no WHO nĩ acenjirie rĩtwa rĩu nĩ ũndũ wa kweheria stigmatization ĩrĩa yũkanagia na mũrimũ ũyũ na nyamũ cia gĩthaka, na nyamũ cia gĩthaka, makĩwĩta mpox. Na mpox, nĩgetha mũndũ amenye ena thĩna wa mpox, mbere wambagia ũkagĩa thĩna wa kũnyitwo nĩ ũrugarĩ, kũigua heho thĩinĩ wa mwĩrĩ, kũigua mwĩrĩ ũtarĩ na hinya, kũnyitwo kũrĩo nĩ mũtwe, ũkũmĩra rash thĩinĩ wa mwĩrĩ mũno mũno, yũkaga mũno, nĩ yendete kũnyita mũno ũthiũ, moko, at the palms, at the soles of the feet, which is very classical ũngĩringanithia na mũrimũ wa smallpox. Rĩrĩa mũndũ ona ndariri ta ici, kĩndũ kĩa mbere agĩrĩire gwĩka atĩa? Mbere nene, wanyitwo nĩ ndariri cia mũthemba ũyũ, wega nĩ kwamba gwĩkinyia thibitarĩ to a health provider ahote gũkũrora na njĩra yagĩrĩire na ahote gũgũtara ndũgakuthũke over the counter wĩthondeke, tondũ ahota gũkorwo ũtekũmenya nĩkĩ wĩnakĩo. Na rĩrĩa wakinya thibitarĩ nĩ ũkũhota gũteithĩka rĩrĩa wahĩtũkĩra kwĩ ndagĩtarĩ, ũkarorwo, ũkahota nginya gũthimwo ithimi, he ithimi specific ciroragwo thĩinĩ wa mũrimũ ũyũ, onakorwo citikoragwo ci very definitive, tondũ ũyũ nĩ mũrimũ ũkoragwo wĩ clinically diagnosed, is more of clinically diagnosed. Kuga clinically diagnosed nĩ kuga no nginya wambe ũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ithimi icio irorwo cionanie nĩma nĩguo ũyũ. Ĩ kũhĩtũkĩra signs and symptoms ciria wambĩrĩirie kũrĩ wĩ nacio na kũhĩtũkĩra region ĩrĩa umĩte na contact ya andũ arĩa ũcemanĩtie nao kana nyamũ. Ngũcoki thutha hanini, nauga mũrimũ ũyũ nĩ wa kũgwatanio. Ĩĩ. Nĩ rĩrĩa twageithania ĩ, kana nĩ rĩrĩa twaikarania ĩ, nĩ twekĩra nguo, njĩkĩre nguo ya mũndũ wĩna mũrimũ ũyũ? Ũgwatanagio atĩa? Mũrimũ ũyũ nĩ ũgwatanagio na njĩra nyingĩ mũno, na he njĩra ciria mũno mũno cigwatanagio nacio. Mbere ya mbere nĩ through contact, either through contact, through rĩrĩa wacemania either skin to skin ya mũndũ e affected kana nyamũ ĩ affected, either nĩ nyamũ, a wild animal, kana nĩ nyamũ ya domestic. Kuo nĩ mũrimũ ũranyita nyamũ na ũkanyita andũ. Yeah. Na through contact, through droplets, when you are very close to a person. Mata rĩrĩa mũraranĩria. Rĩrĩa mũraranĩria na mũndũ e hakuhĩ nawe, nĩ kũmũgwatia kũhĩtũkĩra kuonana kĩmwĩrĩ gatagatĩ wa mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na rĩrĩa twahota gũshare indo ta nguo, towels, na mũndũ ũrĩa ũngĩ e affected. Na especially nginya rĩrĩa mwĩ in a social gathering, in this social gathering wako kwĩna interaction na andũ very very close, especially in high or in the in most affected regions, mm -hmm. That contact nĩ cause a lot of transmission. Hĩndĩ ya COVID-19, ingĩgũcokia thutha, tweragwo andũ mũno methambe moko, maikare kũraya na ũrĩa ũngĩ. Hihi njĩra cia kwĩgirĩrĩria kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ kana kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ irĩkũ? Njĩra cia kwĩgirĩrĩria kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ, mbere nĩ the social distance in social places, kwĩthamba moko, personal hygiene, ũhoro wa kũhũthĩra protective gears, especially ta gloves, use of mask rĩrĩa ũrandiri na mũrwaru ena thĩna ũyũ, na akorwo nĩ ta kuona kĩmwĩrĩ, kũhũthĩra the safe protection like use of condoms is very important. And na rĩrĩa mũndũ ũrĩa e affected, ku avoid kũhũthĩra kũhutia kĩ the blisters. Kũhutia ironda cio cio ũngĩ Ironda icio. ũrwarĩte. Ironda icio na he mũndũ ũrĩa affected, indo ciria arahũthĩra rĩ, nĩ wega gũkorwo cigakorwo cirathambio na njĩra yagĩrĩire na thabuni na maĩ maingĩ, nĩgetha kũnyihia kũgwatania ũhoro wa mũrimũ ũyũ kuma he mũndũ ũyũ ũngĩ he nginya he ũrĩa ũngĩ. No mũno mũno ĩrĩa njĩra ĩrĩa ya bata mũno mũrori witũ abatiĩ kũnyita, hygiene. Ũtheru. Ũtheru nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ ĩteithagĩrĩria mũno ũhoro wa gũtambia ũhoro mũrimũ ũyũ ũguo ũgakorwo nĩ ũranyiha na ũgatuĩka contained. Twanakorwo tũkĩigua gũgĩtuĩka mũrimũ ũyũ rĩngĩ ndũrĩ ndawa, nĩ mũrimũ ũkaga ũgacoka ũkehonia guo wĩ wika. Ũma wa ũhoro ũyũ wĩha? Nĩma mũrimũ ũyũ kũringana na research ĩrĩa ĩkĩtwo ya nahau gabere nĩ gũtirĩ na ndawa ya mpox, no he treatment tũmĩtaga empirical treatment. Empirical treatment nĩ ndawa cihũthĩkaga rĩrĩa mũrwaru ahinyĩrĩrĩkĩte makĩria, cia kũmũhe thayũ na kũnyihia symptoms ici. Tondũ tũkũgweta hau gabere, rĩrĩa wanyitwo nĩ mũrimũ wa mpox, mũndũ nĩanyitagwo nĩ thĩna wa kũhiũha mwĩrĩ, ũgaturwo nĩ gũturwo nĩ mwĩrĩ, kũrĩo nĩ mũtwe. Koguo hena ndawa cihũthĩkaga cia gwĩka atĩa? Cia kũnyihia marũrũ maya na kũrora ruo. Kũnyihia marũrũ maya ũguo. Ironda ici nacio nĩ irĩ ndawa cigwĩkwo atĩa nĩgetha ikorwo ikĩhona? Wahogwa ha treatment rĩ, to gũtirĩ ndawa specific, tondũ ũyũ nĩ mũrimũ ũkoragwo ũkĩ-expectwo ũbatiĩ wĩnine thĩinĩ wa mwĩrĩ wenyewe. Is self limiting. Koguo treatment ĩkoragwo nĩ supportive. Na ironda ici rĩrĩa ciatuĩka cia gũtũrĩka, that's a broken skin, mũrwaru nĩ akoragwo akĩcũngĩrĩra kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩkĩte atĩa, ta kũnyitwo nĩ germs cia bacteria, tondũ haha hena entry point. Koguo ironda ici cibatiĩ gũkorwo cigĩkwo the skin care. Kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria, kũndũ ta mathukuru rĩrĩa kũndũ kwĩna ciana nyingĩ, arimũ na aciari nĩkĩ magĩrĩire gũkorwo magĩka, tondũ ciana ici nĩ iragĩthiĩ igatukana na gũcemania? Nĩkĩ kĩngĩkwo gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũgũtherema mathukuru-inĩ maitũ? Ũndũ wa mbere nĩ kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ ũtheru wa gwĩthamba moko, ũhoro wĩgiĩ wa kwĩrigĩrĩria na kũmenya mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, nĩgetha nĩ mekũhota gwĩka atĩa, mekũhota kũ spot a case, creating the awareness, tondũ rĩrĩa wataũkwo ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ na njĩra cia kwĩrigĩrĩria, ĩyo nĩyo njĩra ya mbere. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa kuoya kanya kau na gũtũcerera gũkũ kwa Inooro TV. Na nĩ tũrĩgwĩta mũthenya ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ na marĩa hihi marakĩhutia ũgima wa mwĩrĩ. Mwĩroreri, ũcio nĩ ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Mũrĩmi wa Mũciri. Na ndĩrakĩona kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Kĩboi arakiuga e mĩtambo-inĩ, akiuga Shelmith, nake arakiuga aratwĩrora kuma kũrĩa Ruiru. Mũndũ ũgwĩtwo Helen Njũgũna agakiuga e Thĩka. Njoroge Trocadero nake aragĩtwĩrora kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Eldoret, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Na wa mũico wa njĩra ndĩmũgeithio nake igua akĩgeithio rĩera-inĩ, etagwo Karĩithi wa Mũnene, na arakiuga ng'ano cia nduthi nĩ aciharĩrĩirie tũgagĩcemania nacio mũthenya wa rũciũ. Ngatho cia mwanya we mwĩroreri watwarana na ithuĩ na arĩa othe makinyanĩria tabarĩra ĩno, ona arĩa makiuma mwena ũrĩa ũngĩ wa studio na arĩa magĩtwarithia moya mwaro ũyũ matongoretio nĩ Regina na timu yaku yothe, ngatho cia mwanya. Nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuo wa Mboci. Tũcemanie rũciũ ciarĩki kwĩhanda thaa 5 cia mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra ya Uge Waku TV. Tũtirahoria nĩ ni ndathiĩ. Gĩa na wĩroreri mwega na ũtukũ mwega.